Mwiroreri nĩ mweri mwerũ, mweri ũyũ wa Dithemba nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na mbere kũinĩkĩrĩria mwaka ũyũ wa 2025. Twĩna ngatho tũgĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ ya Inooro TV o harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwamũkĩra. Ĩno nĩ tabarĩra ya Uge Waku, na mũthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri tũgũthiĩ na mbere na ndereti tũrathiĩte na mbere nayo na mbere kiumia kĩhĩtũku, no na kwa ihinda rĩrĩ tondũ nĩ ndereti ya bata no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nayo, na tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ithurano nini iria ciratabanirio kiumia kĩhĩtũku, maũndũ marĩa mareyumĩririe na kumanagia na moimĩrĩra macio rĩ gũthiĩ na mbere nĩ kuga atĩa guoka nĩ maũndũ megiĩ ũteti. Nĩ tũkuona mĩũngano ya kĩũteti ĩgĩbangũrania na gwĩbanga werũ. Maya mothe nĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Uge Waku. Merry Christmas. Twaingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Uge Waku, na nĩ mũthenya wa mbere wa mweri wa Dithemba. Harĩa hothe ũkĩrĩ, twakũnyita ũgeni, tũgũgĩkorwo nyingĩ tũkĩnyitana na andĩki aitũ a mohoro arĩa marĩ kũrĩa matũũra-inĩ, nĩgetha nao makorwo magĩtũmenyithia uge waku wĩgĩmaine na ithurano icio. Tũrĩ na mũjumbe ũrakorirwo agĩthurwo thĩinĩ wa ithurano ici nini, twĩna mũjumbe wĩ gĩtĩ-inĩ, na ningĩ twĩna mũndũ kuma kũrĩa rũhonge rwa IROG arĩa maramũrĩkaga mĩhang'o yothe ya ithurano ici rungu rwa IEBC. Koguo wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ kwambĩrĩria rĩu nginyagia thaa 7. Niĩ rĩakwa njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Niĩ naniĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia. No mbere ndaya mwĩroreri, reke twambe tũkũmenyithie mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie gũkinyagia ithaa rĩrĩ. Tukiambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ ũtongoria wa kanitha wa PCA nĩ ũnyitanĩire gũkũmithia gĩko kĩa mũthenya wa kiumia kũrĩa etĩkia kanitha-inĩ wa PCA Kariobangi marekorire hatĩka-inĩ ya ndogo ya gũita maithori hĩndĩ ya igongona rĩrĩa atongoria a mũng'ethanĩro marekinyĩtie gũcokia ngatho na MCA mũthure wa kĩama kĩa DCP makĩaria kanitha-inĩ wa PCA Narok Town. Ona kũrĩ ũguo, atongoria aya nĩ magathĩrĩirie commission ya ithurano IEBC nĩ ũrĩa marakinyanĩirie mĩhang'o ya ithurano nini. Tunasi viongozi wetu tukiongozwa na serikali, ni vyema serikali kukumbuka ya kwamba kazi ya serikali ni kuwezesha. The government is a facilitator, ili wananchi waweze kufanya kazi yao kulingana na vile demokrasia yetu inasema. Tunaomba serikali ikubali kutengeneza na kupeana a very even ground ya wale watu wote ambao wanataka kuchaguliwa, waende waombe wananchi kura na wachaguliwe without an undue influence from the government. Being that Narok is a cosmopolitan district ambaye ndio kwa jina ni ya Wamasai, lakini tuna kabila tofauti tofauti. Na kama vile Mungu ndio huchagua utaoa wapi, mtoto yako atakuwa namna gani, tungeomba kuwe na amani. And especially kwa viongozi wetu kutotumia rasilimali na fedha kufundisha watoto kufanya mambo mabaya, because without the money that you are giving them, hakuna vile wataingia mambo ambaye ni ya kuharibifu. Atongoria a ndini ya gĩithĩramu kuma rũgongo rwa bũrũri na gĩcigo kĩa Rift Valley nĩ mamenereirie na njĩra nene ngũĩ na ũthũkangia wa indo ũrĩa ũrahanĩkire ithurano-inĩ nini ĩgĩtabanio icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Rĩu marenda thirikari na commission ya IEBC kwambĩrĩria mĩbango ya gũtigĩrĩra tũgĩkuruhania gĩthurano kĩnene kana tũgĩkuhĩrĩria gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gũtigakorwo na ngahĩha o ciothe. Atongoria acio marĩtie marĩ Bungoma gĩikaro-inĩ gĩa thayũ. Atongoria a ndini ya gĩithĩramu kuma kaunti cia Kakamega, Bungoma, Busia, Vihiga na Uasin Gishu nĩo mararĩ gĩikaro-inĩ kĩu. Maugĩte ateti amwe nĩ makoretwo magĩcogera mũingĩ na gũtuthũra ngũĩ. Nĩ morĩtie commission ya thayũ na ũiguano NCIC onayo ĩtabanie ũthuthuria mũrikĩru. Kwa sababu ikiwa ni uchaguzi zisizopita 23 zimemwaga damu za watu kadhaa, mali imeharibiwa, magari imechomwa, hii ni uchaguzi wa aina gani? Sasa wito wetu ni kwa wanasiasa wasiwe ni wenye kuchochea Wakenya kuharibu amani. Amani ina thamani, na itakapoharibika amani gharama zake ni kubwa. Tunaomba serikali yetu ianze kuweka mikakati wakati huu, hasa itumie viongozi wa dini. Tumeona viongozi wa dini ndio wanazungumza sana kuhusu amani. Serikali itumie viongozi wa dini kuhubiri amani, upendo na uwiano. Tunaona pia tume ambayo inasimamia mambo ya maadili ikaze kamba zaidi, na anapotamka mtu maneno ya uchochezi na ya kutisha na kutisha maisha ya mtu, basi huyo mtu achukuliwe hatua. Twaomba yale yaliyotokea wakati wa uchaguzi mdogo yasiweze kutokea katika nchi yetu hii, kwa sababu tutakuwa tunaendekea mwelekeo mubaya, ambapo nchi zingine ambazo zimekosa amani tunaona vile wanavyohangaika kuhamia huku na kule, kukosefu wa kila kitu. Kwa hivyo na sisi tusifuate barabara hiyo. Wajaribu kupunguza zile hasira watu wanaekea vijana kuja kuumizana kwenye mambo na siasa, haifai. Yule Mungu amechagua ndio atachaguliwa na wananchi. Tunaomba watu wapunguze hasira, Kenya zimekuwa nyingi. Viongozi muache kugonganisha watu, muache kuweka watu wanauawa bure kwa mambo ya siasa. O rĩrĩ ũkũngũĩri wa thikũ 16 cia kũhũrana na ngũĩ cia kĩmũciĩ ũrathiĩ na mbere, mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau nĩ orĩtie mũingĩ na makĩria arĩa marĩ kĩhiko-inĩ metheme na mbara cia kĩmũciĩ. Mwaka-inĩ ũyũ atumia 7 na mũndũrũme ũmwe nĩo moragĩtwo kaunti-inĩ ya Nyandarua kumana na mbara cia kĩmũciĩ. Akĩaria mwena wa Demi Kĩbĩbĩri hĩndĩ ya mbĩtĩka cia mũbira wa volleyball gatagatĩ ga timu citiganĩte cia airĩtu, mũmbunge wa Nyandarua Faith Gitau orĩtie mũingĩ gwĩthema na ngũĩ cia kĩmũciĩ, akiuga kĩhiko kĩngĩrema nĩ kaba gũtigana handũ ha kũgerana ngero. Haro iria tũkoretwo nacio mĩciĩ no mũhaka ithire, na nĩkĩo tũrauga it must stop. Nĩ tondũ ikuũ nĩ ikoretwo ciĩ nyingĩ mũno Nyandarua, andũ nĩ moraganire mũno Nyandarua, na ngauga wega, ũngĩigua biũ biũ kĩhiko nĩ kĩremire, tafadhali eherera handũ ha gũikara ũkoragwo. Ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ morĩtie thirikari nene o hamwe na thirikari ya kaunti gwaka mũciĩ wa rĩũrĩro nĩguo gũthaitĩra arĩa magũmĩirwo nĩ ngũĩ cia kĩmũciĩ thutha wa kũhonokio. Nyandarua ndũngĩruta mũtumia ũrahũrwo kwa mũthuri wake atarĩ na gwa gũthiĩ. Tũtikoragwo na rescue center kana safe house. Ndĩroria thirikari nene ĩtĩkĩre kũnyitanĩra na atongoria a gũkũ kaunti. Ta rĩu mũtumia ũyũ wa Nyandarua wathurirwo wĩtagwo Honorable Faith Gitau akoretwo hands on, gũtirĩ kesi aiguaga ya GBV akaga kũrũmĩrĩra. Nĩ mũgambo ũnyitĩtwo mbaru nĩ arĩa manahutio na njĩra nene nĩ ngũĩ cia kĩmũciĩ, magĩtarĩria ruo rũrĩa mũndũ ahĩtũkagĩra rĩrĩa ngero ciumanĩte na ngũĩ cia kĩmũciĩ ciahanĩka. Tana rĩakwa kũrĩ aciari nĩ rĩrĩa maũndũ maritũha maga consider ciana, tondũ ciana nĩcio igeragĩra maũndũ maritũ mũno. Rĩu ta pati itũ mami nĩ atũraga omagĩrĩria mũno, akomĩrĩria nĩ ũndũ wa ithuĩ, no mũico mũico agĩũka kũragwo na ithuĩ nĩ ithuĩ tuokire gũcaba. Rĩu ingĩhoya aciari maũndũ maritũha kaba mũgatigana, mũkarera ciana mũtiganĩte handũ ha gũka gũcũngĩrĩria maũndũ ta maya kũragwo kana. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ thengio Simon Ngure nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na riboti ĩyo nĩyo ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na gũtũhe mweke tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, kũrĩa tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa marahanĩkire thĩinĩ wa ithurano nini na nĩ kuga atĩa mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Kwa ihinda rĩrĩ reke nyambe ngũikĩrie mwaro Gĩcimũ Joseph ũtũtwarithie itĩna rĩa mbere rĩa tabarĩra itũ ya uge waku. Ngatho Gathoni nĩ ũndũ wa gũtũtwara thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩa mohoro ma tabarĩra ya uge waku. Na niĩ mwena ũyũ ũngĩ ngũkorwo ngĩingĩrĩra thĩinĩ wa ndereti itũ. Nĩ tũrakĩonire ithurano cikĩhanĩka kiumia kĩhĩtũku, tũrona maũndũ maingĩ mwena wa mũng'ethanĩro ũrauga kũmwe gũtirarĩ na waragania. IEBC kĩrarĩ gĩthurano kĩao kĩa mbere rungu rwa ũtongoria mwerũ, na ningĩ gũkĩrĩ na mũtindĩkano mũnene mũno makĩria kũrĩ arĩa me mwena wa thirikari na arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa mũng'ethanĩro. Thĩinĩ wa studio mwena ũyũ ndĩna ũmwe ũrĩa ũrohotanire tũmetaga elect kuma kũrĩa Kariobangi, David Wanyoike, karibu sana. Na ningĩ nĩ tũgũkorwo na ndagĩtarĩ Clement Kamaru kuma kũrĩa Kahawa West, ũyũ nĩ mũthure na kĩama kĩa UDA, nawe Wanyoike ũrathurirwo na kĩama kĩa DCP. Thaa ici twambĩrĩrie na ũrĩa ũraigua ithurano cirahanaga atĩ. Ũrĩa ingiuga, ona akorwo gũtirarĩ na haro mũthenya ũcio wa gĩthurano ĩ, no ndingiuga kũrarĩ sawa, tondũ nĩ tuonire anake mũthenya ũcio makĩria wa 100 mokĩte na nduthi kũu na mabanga makenderia andũ guoya, na nĩkĩo gwatũmire gũkorwo na low turnout ya andũ gũikia kura, na kwaneanagwo mbeca mũno. Mbeca nĩ ciaitirwo mũno kũu. Yeah. Na hihi kũringana nawe gũkinya hau nginya ũratuĩka mũthure na kĩama kĩa DCP nĩ gĩthĩ mũno, ona gĩtikinyĩtie mwaka ũmwe, ũndũ ũyũ ũrakwĩra atĩa ta mũtongoria? Inyuĩ mwĩta kĩama kĩa DCP, gĩkĩ kĩrarĩ kĩgeranio, nĩ mũrahĩtũkire? Niĩ ingiuga nĩ tũrahĩtũkire kĩgeranio kĩu, na gĩthurano gĩkĩ tũrarĩ nakĩo nĩ kĩronania ũrĩa 2027 gũgakorwo, na nĩkĩo ũrona thirikari ĩgĩtigĩra, tondũ already Nairobi yaria nĩ Kenya yaria, tondũ Nairobi nĩ capital city na nĩ cosmopolitan, koguo nĩ message tũratũmire. Tuthiĩ kwĩ mũruna waku kuma kũrĩa Kahawa West, ndagĩtarĩ Clement Kamaru, kũringana nawe ũgĩtũgeithagia ithurano ici ũracionire atĩa, nĩ marĩkũ ũrakorirwo ũkĩiyũkia thĩinĩ wa ithurano ici, na rĩngĩ ona kũrĩ mheshimiwa ũyũ ũragĩthurirwo na kĩama kĩerũ kĩa DCP na arakĩhota wanyu wa UDA? Thengi mũno mũndũ ũgwĩtwo Gĩcumo. Kwa marĩtwa nĩ Dr. Clement Kamaru, kuma kũrĩa Kahawa West, nĩ niĩ MC wa kũu, na njuge nĩ thengio nĩ gũthĩta mũthenya wa ũmũthĩ. Ithurano ici rĩ, wacirora wega rĩ, kwanza niambie ndimwĩre mũrata wakwa wa karibu kwa bunge, and congratulations for the win. Rĩu ithurano ici ũngĩrora wega rĩ, ũguo arauga atĩ Nairobi nĩ ĩrathiĩ ĩcenjetie rĩ, no nyende gũkarania nake kidogo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Wa mbere nĩ ũronire ũngĩrora rĩu the outlook yothe holistically, nĩ ũkuona itĩ iria nyingĩ cia ũmbunge ciathire na thirikari ya broad based. Rĩu ici rĩu citũ ici nini ndicio rĩu tũrakiuga at least makeganire. So with that only gũtirĩ ũrĩa atĩ mũndũ agĩkorwo na right ya gũkiuga atĩ Nairobi nĩ ĩcenjetie, tondũ gũtirarĩ na by election ya mũjumbe, kana ĩrarĩ o by election ĩmwe Nairobi peke yake ya Kariobangi, ĩrĩa yatigirwo nĩ the late Munuve, kana ndarĩ mũrata wakwa mũno. Koguo it's too early to say atĩ Nairobi nĩ ĩracenjia, na niĩ kũringana na meciria makwa ithuĩ twĩ UDA na tũgũtigara UDA, na rĩu ũrĩa ona mũronire UDA nĩ gũkũra ĩrakũra, nĩ ũrĩa andũ matarenda gwĩtĩkia, nĩ gũkũra ĩrakũra, tondũ ũngĩrora mũtongoria witũ ũrĩa nĩ president wa bũrũri, maũndũ marĩa aragĩka thaa ici nĩ maũndũ maingĩ, kuma waki wa bara gũthiĩ nginya affordable housing, ĩna maũndũ mangĩ matiganĩte. Koguo tũkwarangia no kũringana kaũndũ. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, korwo nĩ ma thirikari ĩno hena maũndũ mega ĩreka ĩ, bunjo ici mararehe nĩ ciake. Ta rĩu ira tũrarĩ Thanksgiving, tũratũmĩrwo goons kũu, maratũikĩria nginya tear gas, andũ ana mararathwo. Marekaga ũguo nĩkĩ? Andũ me kanitha-inĩ, ũraikĩria ciana tear gas yake me kanitha. No rĩrĩa ũreka maũndũ mega na ndũngĩtindanĩra na andũ gũtinda ũmathumbũrĩte. Na ũici wa kura, rĩrĩa ũrarehe bunjo ũcio no ũici wa kura. Rĩrĩa ũraneana mbeca no ũici wa kura. Korwo tondu korwo nĩ ndĩrendia cera ciakwa wega ĩ, hena bata ũrĩkũ thiĩ ngorwo ndĩ corrupt kana ngorwo ndĩ na goons cia gũthũkia gĩthurano kana gũtũma andũ matikaumĩre matigaikie kura? Na ningĩ ona opinion poll ciĩkagwo nĩ andũ anini mũno na ĩkonania ũrĩa gĩthurano gĩgakorwo. Koguo kuga atĩ tũrahũtũkire itĩ cia MCA cia iki ĩ, already ĩyo nĩ message. UDA ĩrarĩ namba 4, ona tiga namba 2 kana 3, namba 4, na marahũthĩrire makĩria wa kĩndũ mirioni 30 harĩ gatĩ kau kanini. Koguo kĩrarĩ gĩtĩ gĩa bata mũno kwao, tondũ matingĩrahũthĩrire mbeca icio ciothe, matingĩrahũthagĩra nginya mũndũ ta DCC kũmobilize andũ na gwĩkĩra candidate wao campaign. Koguo onao nĩ maramenya hau nĩ marateire. Na tũtanaingĩra kĩa IEBC, Clement, ũngĩrora ithurano ona kũrĩa kũngĩ ta mbere nakuo nĩ tũronire nginyagia mbica cia atongoria ngahĩha mũthenya, ngahĩha mathaa-inĩ ma ũtukũ na maũndũ maya mangĩ mothe. Ũndũ ũyũ ũratuonia atĩa tũgĩthiĩ 2027? Tondũ kũingĩ kũrakoragwo na nĩ tũkĩonete kũrĩa kwĩna guns ciaya, andũ magathamio kuma gũkũ magatwarwo gũkũ, gũgatuĩka nginya matiramenyeka. Ũhoro wĩgiĩ gĩthagathago thĩinĩ wa ithurano ici. Well, reke ngĩkiuge, ti ũhoro mwega na tũtingiuga atĩ nĩ mũndũ specific, nĩ mũndũ fulani nĩwe ũra sponsor goons, ĩgĩkorwo nĩ wa mũrengo fulani kana mũrengo ũyũ ũngĩ. You see, there's something, ena kĩndũ gĩtagwo evidence. Nĩguo niĩ ona no njũke haha ũguo ũmũthĩ njĩre andũ harĩa, ũkai mũhũre kũhuane tarĩ mũndũ ndĩrauga. So nĩ wega kwaria maũndũ wĩna evidence in place, atĩ ongorwo hena goons, tũrakiuga atĩ hena goons irakĩoneka rĩ, nĩ arĩkũ acio ocio mathire mũrathitanga? You see, there's a procedure, nĩ kwĩna procedure, no ti ku accuse andũ blanketly ukiuga atĩ aca, tondũ nĩ kwarĩ na goons kana nĩ kwarĩ na ngahĩha handũ fulani, no makakorwo nĩ president, no makakorwo nĩ governor, no makakorwo no kana no kana no. Speculations icio ti njega. Na niĩ harĩa ndĩ kana harĩa njikarĩte ngĩrora maũndũ macio mothe, Akenya nĩ twagĩrĩirwo twĩthuthurie ngoro-inĩ na maũndũ-inĩ, twanjie gwĩciria ũhoro wa gũikara na ũrũmwe, tũ identify ta Kenyans, tũtige ũhoro ũyũ wa gũtinda atĩ ndĩ kabira fulani, ndĩ kabira fulani, ndĩ mũkabira fulani. Ta rĩu ngũrie, mũndũ gwĩtwo Gĩcumo, we ũrĩ warwara nĩguo? Ate? Ũrĩ warwara? Ĩĩ. Nĩguo? Ĩĩ. Warwara rĩ, ũthiaga kũ? Thibitarĩ. Thibitarĩ. Thiĩ, ũrathiĩ thibitarĩ. Thibitarĩ ũkoraga ũ? Mũrigitani. Mũrigitani, nĩguo. Mũrigitani ũcio rĩ, ũmwĩraga atĩa wakinya thibitarĩ? Ũmwĩraga atĩa? Thĩ ndũmwĩraga mũtwe waku okorwo nĩ mũtwe wĩna thĩna? Thĩ ndũmwĩraga nĩ mũtwe wĩna thĩna kana mũgongo kana kũgũrũ, nĩguo? Na wathiĩ thibitarĩ ũkĩmenyaga atĩ harĩa nĩho gwĩka atĩa, gũteithĩkĩra, nĩguo? Hena kahinda ũragia ndagĩtarĩ ũcio nĩ wa kabira ĩrĩkũ? Ndũthiaga ũkamũria kana nĩ mũnjaruo kana nĩ mũgĩkũyũ kana nĩ mũkalenjini kana nĩ mũndũ nĩ mũragia ũhoro ta ũcio? Githĩ ndũthiaga wĩna wĩtĩkio ũyũ nĩwe ndagĩtarĩ na nĩ egwĩka atĩa, nĩ okĩndeithia, nĩguo? Tũingĩre ũrĩ wahaica matatũ, nĩguo? Nĩ ũthiaga kũria ndereba kana nĩ mũnjaruo kana nĩ mũkalenjini kana nĩ mũndũ? Githĩ ndũkĩraga matatũ ũkĩmenyaga matatũ ĩno wĩna wĩtĩkio matatũ ĩno nĩ ĩkũnginyia nginya Nairobi? Gĩtiguo rĩu rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga atĩ thaa ciothe atĩ ithurano ciakuhĩrĩria no mũhaka wanjie kũririkanio nĩ mũndũ kana andũ anasiasa, atĩ all of a sudden ndĩ mũ gĩkũyũ mbarĩ itũ nĩ ĩrekwo atĩ? Ngwĩciria nĩ ndũmĩrĩri ya gĩbũrũri tondũ Tũtige kaũndũ. No point yakwa nĩ rĩrĩ, point Nĩ ndamaka mũno haha nĩ mũtongoria ũyũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ. Kĩambe arĩkie. Mũhe ndagĩka ĩmwe. Kamũira warĩtie, reke ndĩkie mũthuri. Rĩrĩ, point yakwa nĩ rĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa ũrũmwe, na nĩkĩo president tũratinda akiuga tuikare without tribalism, tutige ũhoro wa ũkabira, tuikare twĩ ta Kenya ĩmwe. Nĩwanyita? Ũkabira na ũhoro wa Kariobangi. Gũtinda atĩ Ũmĩra nĩ mũndũ fulani, nĩ mũndũ Nĩ fulani, ũcokie. nĩ mũndũ fulani, nĩ mũndũ fulani. Nĩwanyita? Ta rĩu mũndũ mũhecimiwa nĩ auga atĩrĩrĩ, atĩ kwena goons, nĩguo? We atĩrĩrĩ, nĩ wagwĩta ũhoro wa milioni 30 cirahũthĩkire, nĩguo? Wina ũma ciarĩ milioni 30 mbeca irakeneanagwo nĩũratarire milioni 30. Reke nyambe njuge kaũndũ. Reke David. Yes, yes, yes. Kahawa West na nĩ njũĩ ona andũ a Kahawa West nĩ mara follow kĩrĩa ĩno. Niĩ ngwĩciragia na nĩ njũĩ ona ngĩmũrora ũguo nĩ mũciari. Nĩma ũndũ wa mbere angĩamba gũ condemn gĩko kĩu kĩrekĩkire kũu. Ona atakuga nĩ thirikari kana nĩ opposition kana nĩ ithuĩ tũrehũrire. Koguo nĩ athiĩ na gũtirĩ handũ toka twauga nĩ ũkabira. Tondũ ona maybe ũrĩa aratũikagĩria tear gas ĩyo ĩ nĩ mũgĩkũyũ witũ wĩ mũrengo ũrĩa ũngĩ. Kwa mami nĩ kũrathire kũraikio cuba. Na mami ndahotaga gũthiĩ na magũrũ. Koguo ndĩrabangaga mami athiĩ oragwo. No ũndũ wa gĩtĩ gĩkĩ kĩa MCA. Rĩmwe nĩ twagĩrĩire gwĩciria na tũkaragia ma. Ona wĩ my brother wahĩtia reke njuge nĩ ũrahĩtirie. Ona agĩtetagĩra thirikari ĩ gũtirĩ mũndũ perfect. Reke uge aca hau andũ nĩ marahĩtirie na nĩ magĩrĩire gwĩkwo kĩ. Nĩma no gũka kũ defend nginya mahĩtia maroneka ta rĩu ta wĩyũrie atĩrĩrĩ na nĩndĩrenda nginya ake eyũrie ũguo he ciana iraikĩrio tear gas. Mwana ũcio mũciari wake ena wĩra mũnene mũno wa gũkamũ convince acoke kanitha ĩyo. Nĩma mwana ũcio thaa ici meciria make mahiana atĩa. Arabu mwana ũcio akorwo nĩ ararora kĩrĩa ĩ einoro akĩ watch TV ĩ aigue he mũtongoria arakenerera gĩko kĩrĩa marekĩirwo ĩ. Rĩmwe nĩ twagĩrĩire gũkorwo twĩrĩ humans. Atĩ tũkamenyaga ona before siasa tũrĩ andũ tũrĩ ciũmbe cia Ngai na mahĩtia mekĩka reke twĩtĩkagĩre mau nĩ mahĩtia. Ndaigua akĩanjia kwaria ũhoro wa ũkabira kĩkĩ ndiona ũhoro wa ũkabira waumĩra kũ. Tũrarĩ na makabira maingĩ mũno kanitha-inĩ. Ndĩna arata akwa ona mũndũ ona arĩa mararathirwo amwe ti Gĩkũyũ. Koguo rĩu kwanjia kũhithĩrĩria kũhitha ũhoro ũyũ na maũndũ ma ũkabira ĩ nĩ ndĩramaka mũno na ngaigua ũru mũno na nĩ thoni mũno, yani nĩ thoni. Ngwĩciria kĩrĩa Clement kwendaga kuga nĩ rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ twakuhĩrĩria ithurano ũrĩa andũ mauga reke twakuhĩrĩria ithurano ũrĩa andũ makiugaga the Luhya Nation Kamba Nation ngwĩciria nĩguo kwendaga kuga no ndĩrenda tũcenjie tũtanathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio ũhoro wĩgiĩ IEBC rungu rwa ũtongoria mwerũ na nĩ ngwenda onawe ũcokie rungu rwa ũtongoria mwerũ wa Ethekon ithurano ici Akenya nĩ mabatiĩ gũkorwo rĩu na ũma na tũgĩthiĩ 2027. Well, kamũira ngĩancĩte kwĩrĩte ũrĩa ndĩreciria rĩ no nyende kwĩra mũthuri ũyũ mũrata wakwa atĩrĩrĩ wa mbere niĩ ona andũ akwa Kahawa West nĩ moĩ niĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ thayũ tani. Wa kerĩ ũguo wauga kĩrĩa ndĩramaanisha nĩ atĩrĩrĩ solution nĩ ũhoro ũyũ wothe mbara icio cirarĩ kũu gwaku mbara icio cirarĩ kũrĩa mbere ũguo kũratuĩka nĩ kũrarĩ na mbara. Solution nĩ kĩndũ kĩmwe tũtige ũhoro wa gũkorwo twĩkĩ tũkĩaria ũhoro wa kana gũcangĩra ũhoro wa kĩ wa ũkabira na kĩ na kĩ. That is what I meant. Otherwise gũtirĩ mũndũ ũngĩenda atĩ haro thaa ciothe. In fact ona niĩ haro ndĩmenete haro mũno na njĩre andũ anyu pole nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ũrakĩhapenire. Na akiuga atĩrĩrĩ onokorwo nĩ kũragĩthire ũguo nĩ kũragĩthire ũguo nĩguo the next step ũrĩa mũndũ agĩkaga nĩ atĩrĩrĩ nĩ kwa happen kũrathire atĩa harĩ na andũ maranyitirwo kana hena information mũroire gũtuĩke atĩ ng'ania na ng'ania nĩwe mararĩ involved. Ndĩramaanisha ndirauga atĩ ndĩrakenera atĩ andũ kũragwo kana kĩ. In fact niĩ ngoretwo ndĩ mũndũ a peace advocate na ndingĩkenera ũhoro ũcio. Rĩu gũcoka kĩũria gĩaku kĩa IEBC I have total faith in IEBC. Na ũngĩrora process ya IEBC ĩrarĩ clear to everyone. Andũ othe nĩmaronaga nginya television inyuĩ mwĩta media nĩ mwatindaga mũgĩcokerera mohoro macio kuma interview ciao gũthiĩ ũguo nginya kwapishwo kwao. Rĩu ũkarora commissioners acio nĩ andũ tofauti tofauti na kuma sehemu tofauti tofauti cia thirikari-inĩ. Nĩwanyita? And ĩno ĩrarĩ litmus test kũrĩ o. Ndũngiuga atĩ tondũ rĩu ũguo kũrakĩhapenire atĩ ithurano cirathirire IEBC has the responsibility. Aca. Because IEBC ina mandate yayo. Na mandate yayo nĩ gwĩka atĩa? Kũrũgamĩrĩra kĩ ithurano. Wanyita? Otherwise ũhoro wa security na andũ na andũ rĩ, hena andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo mekĩ. Okay. Exactly. Makĩro. David, ũro kũringana nawe ũhoro wĩgiĩ IEBC kwa ndagĩka ĩmwe, ũronire na atĩa kũringana nawe ona thengia wa gĩturwa gĩa Ndingĩarĩria mũno, no rĩngiuga nĩ atĩrĩrĩ, ona ta rĩu thigari cia Kenya nĩ gũtuĩkaga nĩ very corrupt, nĩo the institution ĩrĩa corrupt mũno, no ũngĩrora arĩa corrupt nĩ anini gũkĩra arĩa aingĩ ega. Koguo noguo ingiuga ona na IEBC. Rĩu ndikĩũĩ mĩena ĩrĩa ĩngĩ ũrĩa mahiana, tondũ no ndĩrakĩigua na kũrĩa mbere he maũndũ marekĩkire, no a Kariobangi 1 up to 10 no ndĩmanengere 7.5. Ah, thank you. Haya, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria mwena ũyũ ũngĩ wa studio, no kwa ndagĩka ĩno mũreri wa Inooro TV anjĩtĩkĩria tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, Gathoni nake atũmenyithie marĩa atũharĩrĩirie mwena ũcio. Gathoni. Thank you Gĩcimo, na nĩ mũratũtwarithia na wega mũkĩra ũcio ũngĩ wa studio. Na ithuĩ mũkĩra ũyũ ũngĩ, mũgeni witũ nĩ arĩkĩtie gũkinya, nĩ Josephine Njũgũna, na ũyũ nĩ abithaa wa mĩbango kuma gĩkundi gĩa gũthũrima maũndũ megiĩ ithurano kĩa ELOG. Nĩ akinyĩte gũkũ tondũ onao mararĩ kũrĩa matũũra-inĩ, mararĩ kũrĩa kura ciraikagĩrio, na nĩ maranyabaraga ũrĩa maũndũ maratwarithagio na mbere. Nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria maronire atĩa na hihi maũndũ marĩa mangĩendekithia tũgĩtiriha. Josephine, karibu sana kwa Inooro TV ũhoro wa rũcinĩ. Na mũkĩra ũrĩa ũngĩ tũrĩ na ateti, o mũndũ araria na mwena wake, no inyuĩ mũkoragwo mwĩ harĩa kũrora maũndũ ũrĩa marahanĩka. Kũringana na inyuĩ, nĩ kiumia kĩhĩtũku nĩndĩronire nĩ mũraririe na mũrakĩruta ndũmĩrĩri cia mbere ciĩgiĩ maũndũ ũrĩa mũramonire kũrĩa ceceni-inĩ cia wĩikia wa kura. Ithurano icio nini irahanaga atĩa? No tuge atĩrĩrĩ, ithurano icio, tuge atĩrĩrĩ, election rĩ, it's a process. Nĩ ũkoragwo na technical, administrative na political. Mwena wa technical na administrative rĩ, IEBC nĩ ĩrageririe. Ũguo nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, administrative nĩ kuga atĩ polling stations were opened on time, kwarĩ na agents marĩ kũu, kwarĩ na observers, ballot nĩtũgetagwo atĩa ici material cia election ciarĩ kũu. Hau nĩ mageririe tondũ voting nĩ yathire na mbere na results nĩ cia transmitirwo na cigĩkinya. No mwena wa political rĩ, nĩkuo hena gathĩna. Ũguo my colleagues mauga nĩ ELOG nĩ moobservire violence, voter bribery, abuse of secrets of ballot. Hau nĩ harĩa rĩu wathiĩ kũvuta harĩa ka ballot-inĩ wĩika rĩ, ota kũhũra mbica kana ũgweta wavotĩra, it's not allowed. Those are some of the challenges iria tuonire hĩndĩ ĩyo. Na Josephine, nĩ watarĩria atĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthurano ti ũndũ wa mũthenya ũmwe. Bata wa gĩkundi ta ELOG thĩinĩ wa mũtaratara wa gĩthurano ta anyiti itemi nĩ ũrĩkũ? ELOG rĩ, nĩ ithuĩ maitho ma andũ, because not everyone angĩthiĩ polling station inĩ. No ELOG tũkorwo na umbrella of many organization na tũkorwo na network ya observers aingĩ mũno. Tuta general election rĩ, tũkorwo na andũ ta makĩria 5000 arĩa mathiaga polling station kũ document wĩra. Tuge atĩrĩrĩ, wĩra wa observer rĩ, wa ELOG rĩ, nĩ kũ observe na kũ document, arabu ũguo kuona rĩ, recommendation, tukandĩka riboti, tũgacana duty bearers. Ithuĩ nĩ tũkorwo tarĩ maitho ma andũ tondũ tũkorwo tũhetwo accreditation kuona tũhote kũingĩra polling station, na mũndũ kawaida angĩhota kũingĩra polling station tondũ ti mũndũ accredited. Nĩ ELOG makorwo accreditetwo, toguo agents makorwo accreditetwo, no wĩra witũ twathiĩ kũu rĩ, nĩ kũrora kana processes ciothe rĩ, nĩ cirarũmĩrĩrwo according to the law. Ĩĩ. Na nĩ watarĩria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo mũkĩrora na mũgakorwo mũkĩandĩka riboti cia maũndũ marĩa mweyonera. Na ona mbere ya ithurano ici nini, hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na campaign, ELOG no yaugĩte maũndũ ta ũhoro wĩgiĩ maabitha a thirikari gũkorwo makĩingĩrania na ũteti. Nĩma. Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwakinyĩrĩra ta hau, nĩ mwauga gũcokaga gũgathiĩ atĩa? Nĩ tũrona maciaro ma gũkorwo na ikundi iria ciranĩrĩra maũndũ hĩndĩ ĩrĩa matarathiĩ wega? Rĩu tuga ũguo rĩ, information ĩkinyaga andũ arĩa the necessary people arĩa magĩrĩirwo tau IEBC nĩ magĩrĩirwo gũ take actions. Nĩ ũkuona laws na procedures iria ciagĩrĩirwo kũbuatwo hĩndĩ ya elections. Rĩu tuga ũguo rĩ, nĩ kũmaanisha we are sharing information with duty bearers. This is what is happening on the ground, can you implement? and do the right thing. Imwe nĩ mekaga ũguo na imwe makaga gwĩka ũguo. Ta rĩu tũngĩringithania mwaka wa kana gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022, 2020, 2022 na gĩthurano kĩnene, kũrĩ na maũndũ muonire na hihi gũkinyĩria gĩthurano gĩkĩ tũrarĩ nakĩo kĩnini nĩ kũronekire ta twathomire kana tũracokeririe o maũndũ ta marĩa hihi muorotete mwaka wa 2022, na hihi nĩ ta marĩkũ ũtarĩrie na njĩra ndikandikĩru? Ũngiuga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩrora ithurano cia tene na cia rĩu rĩ, basically gũtirĩ ũndũ macenjetie, tondũ ũngĩrora ta mariboti ma ILOG kuma rĩrĩa yanjĩrĩirie rĩ, voter bribery no ĩkoragwo nĩ tũramĩonire, tondũ nĩ mũkoragwo kuo kũu na mũkaheo access ya kũndũ nginya andũ arĩa angĩ matahotaga kũingĩra rĩ, guoka nĩ ũhoro wa kũheana mahaki kũrĩ aikia a kura, ta tũtarĩrie hihi kũhanĩkaga na njĩra ĩhana atĩa? Mahaki bribes rĩu icio rĩu rĩ, as much as ILOG rĩtũ nĩ kũ document, observe and document, when it comes to bribery, IEBC magĩrĩirwo take action. What happens andũ ihanĩkaga na njĩra yani nĩ andũ makoragwo marũgamĩte hau nja wa kĩhingo makĩheana, ndĩrenda ũtũtarĩrie. Oh, ũrĩa bribery happen rĩu ĩno ya last kĩrĩa what ũrĩa tondũ ũrĩa observers tuma document maugire atĩrĩrĩ, kwarĩ na andũ marũgamĩte kũu nja, agent, tũtingiuga nĩ agent, nĩ ndiũĩ nĩ arĩkũ acio, wathiĩ kũingĩra rĩ makũnengera. No tukuona observers mako metagwo long term observers nĩ matwĩhaga ndeto ĩyo magatwĩra on this date, the eve of the elections, kwĩ andũ maheanaga mbeca. In fact kũndũ kũmathiaga nginya door to door makĩheanaga leso, mĩtu, and it's documented. Rĩu ĩkinya hau rĩ, rĩu mũndũ nĩ eke atĩa? Nĩ ũgũtũtaragĩria maũndũ marĩa muonire 2022 na kana nĩ marecokerire? Nĩ macokerete tuma voter bribery marĩ oho. Wona 2022 rĩ, kwarĩ na ĩno abuse of ĩtagwo atĩa, secrets of the ballot. You know, elections cigĩkorwo ciĩ secret ballot, wagĩrĩirwo gũthiĩ harĩa ũgeka atĩ ũkavote wĩ ika. But what is coming out nowadays, tondũ andũ nĩ mabribe mũno rĩ, na no nginya wonie mũndũ waku ũcio ũkũhete kanyamũ atĩ no amũvotera rĩ, marathiĩ magetua matiũ kwandĩka, matiũ gũthoma, rĩu makinya harĩa rĩ, magetia kĩrĩa assistant. Because according to the law, according to IEBC, secrets of the ako nĩ mũndũ wĩna challenge, mũtoĩ gũthoma, mũndũ wĩna ka disability, agĩrĩirwo gũthiĩ na mũndũ wake amũteithie. Akorwo ti ũguo, presiding officer rĩ amũteithie, amũteithie in the presence of party agents. No rĩu rĩ, marathiĩ ũgathiĩ na mũndũ waku, ũgathiĩ na agent waku, ĩndĩ agent waku ndũĩ nĩ ũrĩkũ ũrakũire kanyamũ, ũgathiĩ hau ũkagwĩta ũrĩa ũrenda gwĩka atĩ ageka atĩ ũkamũvotia, ndakĩmenya hau nĩ wakĩvotera. Arabu na cases ingĩ ũkona nginya andũ marahũra mbica karatathi kau. That is not right. Those are some of the things tũraobservire. Hĩndĩ ĩrĩa twakorwo tũkiuna mawatho maya marĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra mbere ya gĩthurano no na hĩndĩ ya gĩthurano rĩ, nĩ kũhĩngĩcaga na njĩra o yothe igũrũ rĩgiĩ moimĩrĩra kana mũtaratara wa gĩthurano? Yeni mawatho mangĩaga kũrũmĩrĩrwo rĩ, no mawatho mangĩaga kũrũmĩrĩrwo nĩ kuona elections are not going to be free and fair. Na kuga elections cikorwo ciĩ free and fair ti kuga atĩ nĩ wĩra wa IEBC peke yake. Andũ aingĩ, there are so many actors in the field. Kwĩna political parties arĩa masponsoraga kĩ candidates gĩtiguo, na kwĩna agent na kwĩna supporters yao, magĩrĩirwo makerwo what is expected of them. Nayo IEBC rĩ, nayo magĩrĩirwo magatrain andũ, mageka voter education, nĩgetha mũndũ agĩthiĩ polling station-inĩ nĩ aramenya what to expect. Tũgakĩthiĩ hau gwĩtagwo ha IEBC na voter education. Ta rĩu ithurano ici cirarĩ kuo rĩ, tũronire kwĩ voters aingĩ matana vote. Nĩkĩ? Marathiĩ the wrong polling station, maracokithio, matinakuwa ID. Na no korwo nĩ kwarĩ na voter education ĩheanĩtwo rĩ, ka problem kau gatingĩrarĩ ho. Na guoka nĩ mawĩra macio ma IEBC na gũtigĩrĩra nĩ yaruta wĩra wayo, mũtaratara ũrĩa ũrakoretwo ũgĩthiĩ na mbere wa kwandĩkithia aikia a kura, kũringana na inyuĩ nĩ tũkinyũkĩtie makinya wega kana ningĩ tũgĩkinya 2027 kũrĩ na andũ makahingĩrĩrio nja? Ta ILOG rĩ, nĩ tũkoragwo tũkĩmonitor how continuous voter registration ĩgĩthiĩte na mbere, na nĩ tũkoragwo tũkĩ release statements. Marauga yes, it's ongoing, but it's very slow. Afu maratarget ta mayuthi maya rĩ, most of them are not registering. Rĩu nĩtũ tũrenda gwaka research tumenye nĩkĩ mayouth matarenda kũ register, because according to the data that is released by IEBC, process ndĩra pick up ũrĩa yagĩrĩire gũ pick up. Nĩ thengio, Josephine, na no tũgũkorwo tũgĩcokereria kũrĩ we na makĩria ũhoro wĩgiĩ wĩra wa IEBC wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ yakorwo ĩkĩrũmĩrĩra mũtaratara wothe ona mbere ya gĩthurano gĩkinyĩte. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda mwĩroreri gũcokia mwaro kũrĩ Gĩcimũ Joseph nĩgetha onake ambe atũtwarithie hau hangĩ tũtanacokereria mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio. Nĩ ngatho, Gathoni. Tũthiĩte wega mũno makĩria na ningĩ kũigua kũrĩ mwena ũrĩa wa Ilog ũrĩa maũndũ magĩkoretwo magĩtwarithio na mbere na ũrĩa makoretwo makĩmũrĩka wega ũhoro wĩgiĩ ithurano ici. Na no tũkwenda kũigua nginyagia uge waku wĩ kũrĩa matũũra-inĩ, wĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na andĩki aitũ a mohoro arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa kona citiganĩte nĩgetha magĩtwĩre onao mareciria atĩa ũhoro wĩgiĩ ithurano ici tũgĩthiĩ mwaka wa 2027, haũrĩa IEBC megũkorwo mebangĩte gũkorwo magĩtabania ithurano ciĩna ũma na waragania. Na ndĩna Wanyoike mwena ũyũ ũrĩa ũragĩthurirwo kũrĩa mwena wa Kariobangi, na ndĩna Clement, ũyũ nĩ MCA mũthure na kĩama kĩa UDA kuma kũrĩa Kahawa West, na nĩo maragĩthiĩ na mbere gũgĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maya mothe marakorirwo makĩhanĩka kiumia kĩhĩtũku, na IEBC ĩgakĩheo marks ciayo, ĩgagĩkorwo ĩkĩmũrĩkwo ũrĩa kũragĩthire na maũndũ mothe marĩa maragĩtwarithirio na mbere thĩinĩ wa ithurano icio. Andĩki aitũ a mohoro, toguo ngwĩrĩte, tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ na nĩgetha makorwo magĩtũmenyithia onao ũrĩa maũndũ magĩikarĩte, na ningĩ gũkorwo magĩgĩtwĩra maronire ithurano ici cihuana atĩa. Namba citũ no iria, thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra, na ningĩ mĩtambo-inĩ kũrĩa gwa Facebook oro ũndũ ũmwe na kwa X, no wega ũtwandĩkĩre ũtwĩre woni waku na kĩrĩa ũrathomire kĩgĩmaine na ithurano icio cia kiumia kĩhĩtũku. Na rĩu tũgĩcokereria mwena ũyũ, Clement, no akĩigua Elog ũrĩa marakorirwo makiuga na ũrĩa marakorirwo magĩthoma maũndũ-inĩ macio mothe. Hihi kũringana na mwena wa Elog, nĩkĩ IEBC ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩ ahead of 2027? Wa mbere nĩ kuga Elog nĩ andũ hete gĩtĩo mũno. In fact, wĩra ũrĩa mararuta nĩ wĩra mũnene mũno, tondũ ũguo wakĩigua nĩo maitho ma andũ rĩu ithuĩ, na nĩ kwenda andũ ta Elog makorwo me hau nĩ ũndũ wa kũrehe kĩndũ gĩtagwo checks and balances. Magathiĩ makarora makona rĩu haha nĩ harathirio na haha nĩ harathirio na tũngĩcenjia atĩa. Na njuge IEBC ĩno, I mean, commissioners aya maracagũra, I mean, management na kĩrĩa aya maracagũrĩrwo, nĩ andũ mena experience nĩguo na nĩ andũ qualified nĩguo. Ũrĩa hekwenda nĩ atĩ Elog tuge, for example, report ĩyo mararĩ nayo ĩkũringana na observations iria maronire kũrĩa guothe maragĩthire, mathiĩ maikare thĩ na andũ aya a IEBC, makĩmerethe rĩu kũringana na tũronire rĩ haha na haha na haha rĩ na harathianga ona no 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 rĩu rĩ tũngĩteithania atĩa kana tũngĩcenjia atĩa haha kana haha kana haha. That's the best way tũgathiĩ ũguo tũkũranĩtie, because rĩu IEBC meta IEBC rĩ matokorwo o mareciria nĩ mekire wĩra the best to their ability, na nĩ mageririe, to be honest, nĩ mageririe as a first, nĩ mageririe. So tugaga gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩka atĩ perfect 100%. No magũkorwo hena tu maũndũ 1 2 3 ũguo tũngĩrehe. So andũ aya ta andũ maretwo Elog rĩ, riboti ĩyo yao mangĩmĩandĩka wega rĩu mathiĩ monane na andũ a IEBC rĩ, ngwĩciria no mateithanie hau kĩhakiri na kĩmeciria, mamenye ũrĩa rĩu ithurano icio ingĩ ciroka ona way to 2027 ciakorwo ciagĩrĩrĩte na cigakorwo ciretĩkĩrwo nĩ andũ kũrĩa macinani. Na kũringana nawe, David, nĩ twakĩigua Josephine agĩtarĩria Elog ũrĩa maũndũ marahanaga na ũrĩa magĩkoretwo makĩrora. IEBC ĩbatiĩ kuoya gũthoma kĩ mbere ya ithurano iria cigũka na iria kũragĩtanywo atĩ cigũkorwo na ũrugarĩ mũingĩ makĩria? Niĩ ingĩenda kuga ũrĩa my friend ahauga. Nĩ wega all ĩrĩa metagwo observers. Othe makaneanaga report ĩyo kwĩ IEBC, ĩkamateithia kũ improve harĩa mona matineka atĩ wega. Na ningĩ ona aspirants arĩa mara participate gĩthurano-inĩ, ona nĩ wega IEBC ĩkarũmĩrĩra, ĩkenda kũmenya harĩa nĩ hararĩ na challenge, nĩkĩ mangĩ improve. Na ũndũ ũngĩ wa gatatũ, ũrĩa mekaga public participation, nĩ meke public participation ya gũ collect maoni ma raia, ma voters. Na by the way, thaa ici ũkĩthikĩrĩria andũ aingĩ, ona ũguo mwena ũrĩa ũngĩ wa Erogu marauga nĩ atĩ IEBC matirathomithania mũno ũhoro wĩgiĩ nginyagia kura cikĩoywo, matirathiĩ matirekĩra ndeto ĩno ũritũ. Uge waku wegemaine na ndeto ĩno? Hau nĩ ma, tondũ ta rĩu tũrarĩ na gĩthurano gĩkĩ tũrarĩ nakĩo Kariobangi, public participation ndĩrarĩ, ndingiuga ĩrarĩ ũrĩa kwagĩrĩire. No nĩ magĩrĩire ma invest mũno harĩ public participation. Kũrĩa gwaku Kahawa West, na ũhoro wĩgiĩ andũ nĩ mathomete wega ũhoro wĩgiĩ kwĩyandĩkithia gwa kura? Actually mbeũ njĩthĩ nĩo mareragwo mũno, ona twahingũra nyamũ ĩno muoe advantage, mwĩyandĩkithie kuoya kura, no tũtinamona ithurano-inĩ ici nini na njĩra nene. Kũrĩa Kahawa West, reke tuge Kahawa West andũ nĩ andũ makoragwo marĩ ogĩ, na nĩ andũ mendete maũndũ ma mao na maũndũ mamakoniĩ. Tugĩte ũguo rĩ, gũtikĩagaga basi, gũtikĩagaga at least a sample of people kana andũ anini arĩa makoragwo na tuge lack of interest. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, nĩ hendaga continuous public participation. To gũka atĩ rita rĩmwe karia andũ makeherera, aca. Nĩ gwakorwo kwĩna kĩndũ gĩtagwo continuous public participation, atĩ mweri ũyũ no tuge ũũ, tũkarangia tũkarangia tũkarangia, after 2-3 months magagĩcoka mageka atĩa, magathiĩ na mbere gũ-sensitize andũ, nĩgetha rĩu ũhoro by the time ithurano cirakinya rĩ, andũ nĩ moĩ ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere, expectations cihuana ũũ, penalties nĩ ici. Rĩu ta rĩu example ya mũthuri mũrata ũyũ witũ egũtwĩraga ũhoro wa ngahĩha icio, ĩ marota macio. Kwĩna public participation ĩyo njega rĩ, na gũgakorwo rĩu hena kĩndũ gĩtagwo stakeholders involvement. Stakeholders rĩu nĩ andũ rĩu anasiasa, opinion leaders na andũ a security. Very very important, because you see, tukorwo na meetings icio na mĩcemanio ya stakeholders, atĩ nĩtũrarangia kamũira ithurano cikinyĩte, tũkoragwo tũkĩarangia, nĩ ũkuona nginya ũhoro wa ngahĩha ici kana maũndũ macio ma yo maũndũ matarakenia, nĩ ũkuona maũndũ macio nĩ megũthira, because now everyone will be aware of his responsibility, or andũ nĩ mekũmenya responsibility ciao. And despite that, nĩ ũkorwo na citizen mekorwo me aware of the expectations. Rĩu atĩ andũ rĩu nginya hakiri maramenya nĩ ndĩrathiĩ hũre kura ndehereire mũborithi, nĩaramenya wĩra wake nĩ ũyũ, nĩwanyita, leaders maramenya wĩra expressions citũ nĩ ũyũ, nĩwona. Rĩu gwakorwo a very very smooth process, no nĩ ekwenda engagement continuous. Na nĩ weka wega wahutia hena ũndũ ũkwendaga kuongerera? Yes. Hena andũ matanaikia kura na ũndũ tondũ marokire na photocopy cia ibandĩ. Moe nĩ magũikia kura na photocopy icio cia ibandĩ, no agakwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ arorwo nĩ kĩrĩa biometric, nĩoneka nĩ ma nĩ ũrĩikie, na makarehe thĩna mũno. Nĩkĩ tũtaretĩkĩrio gũikia kura na nĩ meka atĩ mona nĩ niĩ ndĩna kura ya hau? No ũndũ ũngĩ, andũ aingĩ matiramenyaga irathi iria magĩrĩire gũikĩria kura. Koguo nĩ itemi rĩa IEBC ĩ ũhoro wa Rĩu mbeũ koguo njĩthĩ. Public participation nĩ very important, tondũ ningĩ he mũndũ ũratete gĩbandĩ agoka na passport, no ire kura na gĩbandĩ. Rĩu akauga passport, na wĩna passport no ta gĩbandĩ. Gũkũ nĩ kũrarĩ na tũmaũndũ ta tũu. Ũhoro ũyũ wa mbeũ njĩthĩ na mũno makĩria nĩ marakĩrĩ na ũrugarĩ, no tũtinawona cikĩrio-inĩ cia kura. Nĩ ona hau nĩ ndĩrageratie kũmarĩria mũno, ngarigwo nĩ nĩkĩ kĩratũma matigakĩoe kura ĩ, tondũ mũgomo ũrĩa magĩrĩire gwĩka, mũgomo ũrĩa mwega ti kumĩra bara ta gũthiĩ gũikia kura. Koguo mangĩroire kura ici, handũ ha kumĩra bara ĩ, mũthenya wa gũikia kura makaumĩra na kura ciao, moke mekĩre thirikari ĩrĩa marenda, moke me make change ĩyo maugaga. No mangĩaga kuoya, maga kuoya kura, ona matinde bara, tũgũkorwo na mathĩna matigũthira. Koguo nĩ magĩrĩire mamenye kura nĩyo ĩgacenjia maica mao, na gũikia kura nĩ ũhoro wa bata, nĩ maũndũ, nĩ ũndũ wa bata mũno. Na ũndũ ũngĩ, tondũ nĩguo woye kura ĩno wagĩrĩire ũkorwo wĩna gĩbandĩ. Aingĩ ao matioete ibandĩ. Nĩ mathi moe ibandĩ nĩguo mathi moe kura. Ũndũ ũcio wa mbeũ njĩthĩ, by the way, ona niĩ nĩ ũrangorire off guard, tondũ makiugaga rĩu nĩ twanoga nĩ kũrũngana bara, rĩu rekei tũthiĩ tuoe kura, tũthiĩ tũcagũrane, na nginya ona nenda-inĩ ũkona makiuga ũguo, no tũtiramona kana nĩ ithurano ici marahũthirie. Reke tuge atĩrĩrĩ, ũngĩrora dynamics cia andũ aya ĩno mbeũ njĩthĩ rĩ, anake aya nĩ anake ogĩ mũno, nĩ anake mena hakiri ingĩ citarĩ cia kawaida, na hakiri ici rĩ, no cikorwo ciĩ njũru na cikorwo ciĩ njega. Cingĩaga gũtapwo wega ũrĩa yagĩrĩire rĩ, no cithũkie maũndũ maingĩ mũno. No cigĩtapwo ũrĩa yagĩrĩire rĩ, hakiri ici no cithondeke maũndũ maingĩ mũno. That said, andũ aya niĩ ngĩmarora ũguo rĩ, nĩ makwenda marĩrio ũguo tũrauga, tũkorwo twĩna ici cietwo stakeholders engagement kana public participation icio. Wona arabu rĩ, nĩ monio atĩrĩrĩ, importance ya nyamũ ĩno rĩ nĩ ĩrĩkũ? Because if you look at them, wamarora ũguo rĩ, again nĩ ta makorwo me rejected, kana ũkona tarĩ matirĩ na hope, kana matirĩ na faith na process ĩyo ya kĩ, faith na process ĩyo ya ithurano, tondũ wahota kũigua mũndũ agĩkwĩra, "Ah, ici ona ndathiĩ kũhũra kura citigwĩka atĩa, citikũmata." Nĩwanyita? Rĩu nĩ ekwenda ĩyo engagement ya kũmonia atĩ your vote counts, number one, and number two, you are also part and parcel of the system that is called Kenya. Nĩwona we wĩ Mũkenya and you have a right to gũthiĩ kũ vote na to make difference, and the only way atĩ angĩ make difference nĩ through kĩ? Through the ballot. Rĩu nĩ ekwenda tũmatware na direction ĩyo, tũmonie rĩu haha rĩ, advantage ya gũthiĩ ballot-inĩ rĩ nĩ 1 2 3 4 5 6, na tũkamera atĩ vote ĩyo yaku nĩ ĩgũ count. It will count at the end of the day. Your vote, my vote, his vote or whoever's vote is going to count. Nĩwanyita? Rĩu magĩonio kabara kau na maheo motisha ĩyo na makĩonio kweri system ici nĩ ciraruta wĩra, I'm sure nĩ megwĩka atĩ nĩ megwĩka. He kaũndũ kangĩ tũrathomire, na kaũndũ gaka kangĩaga kũrorwo, David, no karehe thĩna ithurano-inĩ iria tũkĩrorete. Ũgakora mwahũ ũyũ nĩ ũrarĩha. Ndĩna riboti cia ũtũmete anake, tondũ no marahũthĩrwo goons, makarutwo kũndũ kũngĩ mũthenya wa ithurano, magoka magathigitha kuma kĩroko kũrehe maũndũ moru, kana rĩngĩ no wa kũu naguo mwahũ ũyũ wĩna goons ciao. Tũkona nginya atongoria harĩa mũhari-inĩ wa mbere onao makĩnyita arĩa angĩ macati. Kaũndũ gaka nĩ ũrona ta kangĩtuĩka ũgwati matukũ tũgũka? Ĩĩ, na ona ũndũ ũngĩ ndamba gwĩciria haha ĩ, yuthi ona no ĩraiga gũthiĩ kuoya kura tondũ matirĩ na hope na political leaders. Makona twaikia kura icio ĩ, gĩthurano no gĩkũiywo. Na rĩrĩa meciria ũguo ĩ, meciria-inĩ ma yuthi magakorwo makĩĩra o metereire mbara, na nĩkĩo ĩrakorwo ĩ raithi mũno gũkorwo politician nĩ marahũthĩra yuthi ũru, tondũ mũyuthi maiciria make matirĩ gũikia kura, me ready na kĩrĩa na bunjo. Koguo niĩ ũrĩa ingiuga, he maũndũ marĩa magĩrĩire gũkorwo thirikari hamwe na political leaders magoka hamwe, makaiga interest ciao kando, makamenya ĩno nĩ time bomb, tondũ rĩrĩa Kenya ĩno yathũka, ona ni ndĩ MCA wa DCP kana wa UDA, agũtongoria ũyũ na bunjo nĩ aumĩra. Na ithuothe tũrorete bonde-inĩ ciene tũkĩũra bũrũri-inĩ witũ. Koguo no nginya tũige interest ya bũrũri witũ mbere, ĩgakinya handũ ti atĩ tondũ rĩu nĩ ndoneka niĩ ndĩ wa DCP atĩ ngĩthiĩ kwarĩrĩria ũhoro wa gũteithia yuthi, thirikari ĩgoka ĩkahũra maũndũ ta mau, tondũ nĩ ĩrona either nĩ ngũ gain political mileage, na thaa ingĩ nĩ ũndũ ũrathiĩ gũteithia yuthi itũ. Na nĩ ona ni ndĩ mwena ũyũ ũngĩ, atĩ ndona ta rĩu mũtongoria wa UDA agĩthiĩ gwĩka kaũndũ ga gũteithia yuthi ngakahũra ĩ, hau tũtigũkorwo tũkĩyaka ithuothe. No niĩ no njuge thirikari nĩyo yagĩrĩire gũtongoria na kuonania action nĩguo manengere youth hope, tondũ korwo matireka matirarũmĩrĩra mĩario ĩrĩa marĩtie, tondũ youth nĩ ĩkoretwo ĩkĩneo promises nyingĩ mũno. Ta rĩu tũkĩrora thirikari ĩno ĩkĩingĩra ĩ, Andũ marĩ na hope nene mũno nayo, ona yuthi, ona mama mboga, andũ a boda boda ki magĩkorwo na hope biũ, tondũ nĩ mendaga kuona ũmwe wa hau cabinet-inĩ, nĩ mamenyaga rĩu nĩ makwandĩkwo mawĩra, magoka magakorwo marĩ disappointed. Na nĩkĩo tuonire yuthi ĩna ruo mũingĩ mũno ũguo, tondũ nĩ maiguire me disappointed mũno na thirikari ĩno. Na ingĩrĩkĩrĩria, no nyende kuga tũmenyerere mũno yuthi. Ta rĩu ũguo tũrathiĩ gĩthurano-inĩ gĩa 2027, twahota gwĩciria nĩ tũkamagũra matũgarũrũke ithuothe. Na ũmenye rĩu nona neighbors aitũ a Tanzania ũrĩa kũrarĩ, Kenya yahota gũkorwo ĩrĩ worse mũno. Koguo no nginya andũ maikare thĩ mamenye ũrĩa makũhandle youth, na ti kũmerĩra maũndũ ũtarahingia. Maũndũ marĩa merĩirwo ma make sure nĩ mahingio, tondũ mũyuthi ndũngĩmwĩrĩra, mũndũ mũthomu wĩna degree yake ũramwĩrĩra wĩra wa mwako atĩa? Rĩu kwanza nĩ hĩndĩ wa mũfrustrate biũ. Ĩni na nĩ kĩa kumĩra kũrĩa bara. Rĩu no nginya tũmenye ũrĩa tũgũbanga yuthi itũ in terms ya mawĩra, maũndũ marĩa tũmerĩire, ti kũmerĩra na gũtirĩ ciĩko. Clement, ũndũ-inĩ ũcio wĩgiĩ ayuthi na ikundi ici, ũgakora mũteti ena gĩkundi gĩake kĩnene biũ, magoka ona maga frustrate nginya atumia akũrũ arĩa megũthiĩte gũthurana. Rĩu ũgakĩona rĩu rĩ kagũrũ ndeithia, maũndũ magagĩthiĩ ũguo. Ndeto ĩno ndĩkũrehe thĩna tũgĩthiĩ ũguo na mbere? Well, of course nĩ ndeto tarakenia mũno mũno wĩ ta mũciari na wĩ ta mũndũ patriotic wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Na nyende kuga ũrĩa mũtongoria ũyũ akiuga, andũ aingĩ nĩ mara take advantage mũno mũno tondũ anake aya matirĩ mawĩra, na mwanake ũyũ nĩ mũthomu nĩguo. Mwanake ũyũ woka wamũnengera 1000 rĩ, athiĩ eke maũndũ fulani ABCD na wĩra wa ndagĩka 2, 3 kana 10 kana 20 rĩ, nĩ ekuoya mbia tondũ ndakĩrĩ na tokorwo ena kana kana ena mũtumia ona. So wakora ti kwenda gwake, but circumstances ciratũma eke atĩa. Na nĩkĩo ũrona president witũ nĩ arageria ũrĩa angĩhota nĩ ũndũ wa programs cia arahe cia affordable housing. The essence ya kĩndũ ta affordable housing, ta rĩu kũrĩa gwa West nĩ ararehire kĩndũ gĩtagwo social housing, nĩ ĩrateithia yuthi mũno mone mawĩra, at least onokorwo ti decent jobs, makorwo makĩona mawĩra mangĩhota gũma sustain, arĩa mena skills ici cia masonry, carpentry, thitima, maĩ, plumbers, nĩ mahota kuona tu mawĩra kĩ kũu. Nĩ wona program ĩno arakĩlaunchire juzi juzi ĩno ya Nyota program, nĩ mũramĩonire atĩ o mũyuthi nĩ areheagwo kĩ 50,000. Tũtiuga ayuthi othe atĩ nĩ megũgĩteithĩka, no ĩrathiĩ in phases. Njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, hena kĩndũ andũ mara persecute andũ without having the information in place. This was bound to happen, nĩ yokaga, it was a ticking time bomb. Na hena kĩndũ twĩtaga in the world of demography, hena kĩndũ twĩtaga the youth bulge. Youth bulge nĩ ũgakora atĩ population ĩrĩa ya andũ akũrũ nĩ nini, no ĩno ĩhana ta pyramid nona ekĩte atĩ haha rĩu gatagatĩ harĩa he yuthi, ũgakora yuthi nĩ aingĩ mũno, nĩwanyita? Na thaa icio bũrũri ndũngĩhota kũma sustain tondũ nĩ maingĩ wameongezeka, nĩwanyita? Mabũrũri ta tuge Nigeria, Pakistan, kũndũ kũretwo Egypt, that is where they're going, and Kenya yarĩ hau. Koguo it's not something that is really unique, eh? Rĩu ũrĩa hagĩrĩire rĩ nĩ gũ create programs na structures cia kũhota gwĩka atĩa, kũmateithia, nĩwanyita? Nĩgetha mũthi a feel atĩ rĩu ndĩkĩ ndĩ part and parcel of the system. Rĩu mangĩkorwo atĩ nĩ arafeel atĩ nĩ mũndũ nĩ arendwo nĩ thirikari kana nĩ akĩrĩ na wĩra kana ena hope ya kũgĩa wĩra rĩ, mũndũ ona maũndũ ma mbara ici nĩ megũtiga maũndũ macio. Ndagĩka 1 tũikĩrie. Ũndũ ũngĩ ingiuga, nona mĩario ya atongoria nĩ affectigi mũno meciria ma youth, tondũ rĩrĩa magũthurĩte ningĩ nĩ marakuona nĩ ta mĩario yaku nĩ ta kũmathirĩkia ũramathirĩkia. Koguo ona atongoria nĩ magĩrĩire kũmenyerera mĩario yao mũno mũno na mĩtugo, tondũ twagũthura tũtirĩ mawĩra, tũtikuonaga, no tũrakuonera TV-inĩ kana social media atĩ nĩ wagũra thuti ya 800,000. Nĩ wagũra mzinga wa 150,000, rĩu nĩ kũmaturithia ũramaturithia, makona we mzinga ũcio wa 150,000 nĩ macini 5 cia kawoci nona. Koguo no nginya ona atongoria menyerere mĩtugo yao na mĩario yao. Thengiũ. Tũkĩrĩ na David oro ũndũ ũmwe na Clement, no tũgũthiĩ na mbere na ndereti, na ningĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa studio Gathoni nake akĩrĩ na Josephine megũkorwo magĩcokereria ihinda rĩtarĩ kũnene. No kwa ndagĩka ĩno reke twambe tũikĩrio hanini. Thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra, ona ningĩ no ũcangĩre thĩinĩ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũraikĩria, tũracokereria. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka-emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Wĩ mũciari kana mũrutwo ũretha college, karibu Transafric College Thika Town. Kwĩyandĩkithia intake ya January na February 2026 nĩ kũrathiĩ na mbere. Twĩna kothi cia craft, certificate na diploma level ta business management, hotel and catering, barista, hairdressing, mass communication, IT, electrical na motor vehicle engineering, plumbing, caregiver na ingĩ nyingĩ. Nĩ twethagĩra arutwo aitũ mawĩra na attachment gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Twĩna hostels hamwe na irio kwa marĩhi mabacĩrĩre. Ũhoro makĩria tũma rĩtwa rĩaku na kothi kana ũtũhũrĩre thimũ 0722 518 307. Transafric College Thika Town, developing people, inspiring future. Abui, ithe ndũĩ nĩ ngwendete. Nĩ njũĩ. Ithe ndũĩ nĩ makagĩra rũciũ rwitũ. Na ngamenya hena ũndũ ũrenda. Ndĩrenda ũngũrĩre mũgũnda ũrendio nĩ Zuri Land Investment Limited mwena wa Matu, Zuri Gardens Matu Phase 3, ndagĩka 10 tu kuma Matu town, 2 kilometers off Ibandini Masinga bypass. Ciĩ hakuhĩ na macukuru. Maĩ nĩ maingĩ biũ na thitima ciĩkuo na beacons na barabara nĩ thondeke wega. 195,000 wagũra cash na warĩha na installment nĩ 230,000, ũkaigĩrĩra deposit ya 50,000, nayo balance rĩ ũkarĩha na mĩeri 6 tu. Namba nĩ 0768 999 333. Na nĩ ngũkũgũrĩra. Kana tũmacerere wabici-inĩ ciao Green Spot Towers harĩa bypass ya Kamaki 6th floor. Zuri Land Limited, empowering Kenyans. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mweke ga kũigithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative, ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩamũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400,000 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ mbise wĩra-inĩ waku ona kana wĩ diaspora, wĩnyitithanie na Maridadi Investment Cooperative wĩonagĩre kĩndũ o mweri o mweri. Tũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Ewama Properties Limited thutha wa kwendia mugunda wa Ibirikani Phase 1, Phase 2 na Phase 3 Kajiado County na tukaheana title, riu aria twendeirie ni manyitanite magathondeka Ewama Community niguo guthondeka guku gutuike paradise, na nikio riu tukureheire Ibirikani Phase 4 na Phase 5. Guku ni kundu gukurite na gikiro kinene na no ndagika 20 tu kuma Emali Town na ndagika 2 tu kuma bara ya rami. Twina December special offer ukiegwatira broti ya 50 by 100 na ciringi 1,170 75 tu warĩha cash. Tũhũrĩre thimũ 0720 769999 kana ũcere wabici citũ Kiambu Town ũgĩthiĩ na Nduberi. December special offer tũrakũhe kũrĩ mĩgũnda itũ yothe. Ewama Properties Limited, nake CEO witũ akauga mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Ũthũkĩtie mũtũrĩre wakwa ũgacoka kwambia kũnjũria nĩkĩ? Niĩ rĩu nĩthũkĩtie ũtũũro waku. Kaĩ njĩkĩte atĩa? Kwaga gũthikĩrĩria. Niĩ nĩndĩrakwĩrĩte ndũkagerie gũka gatagatĩ gakwa na Nitia. Wewe wokagwo kũrĩa gũtarĩ ũkagĩa, na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia. Watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka, ngũgĩtũũra ngwĩrĩgagĩrĩra, ing'atia rĩaku nĩrĩingataga wagi. No amũkĩre rwĩmbo rũu rwakwa Mũnyamarũri rũtuĩke skiza tune thĩinĩ wa thimũ yaku. Hihinya star 860 star 411 hash na ndũkariganĩrwo Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Mwĩroreri nĩ twacokereria nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaũra maũndũ ta ũrĩa mareyumĩririe hĩndĩ ya ithurano nini. Kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri, tũtanamba gũcokereria studio, reke twambe tũthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro kuma gũkũ Nairobi, Wainaina wa Kamũkwa, tũigue nao aikari a gũkũ marĩ na marĩkũ makuga. Ngatho cia mwanya muno studio na nĩ matogo watarĩria ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgainie na ũteti kana rĩera rĩa ũteti thutha wa ithurano nini. Rĩkĩrĩra mũnyaka gũkorwo ngĩnyitanĩra na ũmwe wa mũikari gũkũ matũra maya ma Nairobi. Hihi wanjĩtie na rĩtwa twĩre wĩtagwo atĩa, na nĩ tũronire ithurano nini nĩ cirakorwo ikĩhanĩka, hihi rĩera rĩa ũteti nĩ rĩaya gũcenjia? Wanjĩtie na rĩtwa nĩgũkũnyitĩra. Okay. Marĩtwa makwa njĩtagwo Njoroge Geoffrey, ndĩ mũikari wa gũkũ Riruta. Rĩu niĩ kĩndũ ingĩruta mawoni ũhoro wĩgiĩ ithurano iria irarĩ kuo rĩ, nĩ tũronire ona mwĩhoko ũrĩa tũrarĩ naguo wa ABC rĩ, hanini nĩ tũrona kwĩ maũndũ matarathire ũrĩa kwagĩrĩire kũringana na mũraiya wa kawaida ũrĩa arategemeire. Nĩ tũraigua kwĩ maũndũ ma practice marahanĩkire, although tũtikĩrĩ na evidence, no nĩ tũrarora tũkona atĩrĩrĩ, mwerekera wa siasa rĩ ndũngĩcenjio nĩ gĩthurano kĩu kĩrarĩ kũrĩa, tondũ hihi uge wa mũingĩ rĩ no korwo tiguo ũrekire atĩa. Ona ũkorwo IBC nĩ ĩrakĩneanire certificate, ndaigua arĩa angĩ nĩ marathiĩ igoti-inĩ, rĩu no tũgũgĩeterera tũigue. Arabu ũhoro wĩgiĩ Rigathi wa Gachagua rĩ, nĩ aratuĩka andũ makauga ta ethĩ. Niĩ hakwa ingĩũrio mawoni rĩ, ingiuga ona ena plus. Gĩtũmi nĩ kĩ? Rita rĩa mbere kwĩyumĩria kĩama gĩake kĩna mũndũ Nairobi, kĩna mũndũ Narok, at least nĩ kũronania ona korwo nĩ ũrarũgamĩtie mũndũ mbere rĩ, gĩtĩ tũrona ta tũngĩrarĩ nakĩo. Rĩu ũguo kũrathiĩ na mbere rĩ, nĩ kũronania ona handũ ha gũthira wa Gachagua rĩ, nĩ ta kwĩji build areji build. Na as we go on, ta rĩu ona gũkũ ingĩkwĩra ground, ũngĩthikĩrĩria andũ rĩ, nĩ marauga IBC ĩno itũ no tũmĩhe mwĩhoko. No rĩu warora kũndũ ta kũu mbere rĩ, ũrona mũndũ ararutwo thĩinĩ ena nguo ya yellow ĩraportray kĩama. Na tũngĩthiĩ thĩinĩ wa watho witũ wa ithurano rĩ, nĩ ũkuona kwĩ maũndũ maingĩ mũno mũno marahanĩkire me mũgarũ na watho. Rĩu ha mwananchi wa kawaida rĩ, akaga wĩtĩkio na IBC. Haya, thirikari kĩndũ kĩngĩ, ũhoro wa ũhũthĩri mũru wa mbeca, empowerment, na tũtirĩ capitation ya gĩthomo, ndawa arimũ me street-inĩ. Rĩu niĩ tani hakwa ta mũikari wa Riruta ingiuga atĩrĩrĩ, thirikari rĩ nĩ yagĩrĩirwo ĩgũithie temperature ĩyo rĩu hau tũrĩ ta tũrang'ang'ana mũno gĩsiasa, tũrang'ang'anĩra itĩ mũno gũkĩra mwanai. To ta rĩu ona mbere ĩyo ũngĩrũcũthia rĩ, maraumire kũndũ ũkamona rĩngĩ, acio maratindaga makiuga tutam, kũndũ ũngĩmona. Rĩu andũ a mbere maratigirwo na mathĩna mao, no cio maratigĩirwo ũrĩa nĩ kwĩrwo arĩragwo ũrĩa arĩka, ona kaba mangĩrĩ na kao mũndũ ũrĩa aragĩrĩria agathiĩ akauga ithuĩ twĩna mathĩna marĩkũ. Mbere nĩ andũ mena mathĩna wa maĩ, yani tũmaũndũ tũingĩ. Tũkũhope thirikari ĩno rĩ nĩ gũcenjia with time. Amarĩtwa njĩtagwo Boniface Kamau, nĩ ndereba wa matatũ ya 2B. Ithurano icio citirarĩ unfair tondũ Maũndũ nĩ maritũ na thaa ici ũguo korwo ithurano thaa icio cina maũndũ icanjama ũguo ĩ, korwo nĩ ya 2027 bado maũndũ magakorwo me maritũ. Koguo ithurano icio citirarĩ unfair, hau hena ubaguzi o hanini. Ngatho. Otoguo wakĩigua studio, macio nomo mawoni ma amwe a aikari a matũra maya makiuga kamĩtĩ ya gĩthurano na mĩhaka ya IEBC ĩrĩ na bata kana harĩ na bata kamĩtĩ ĩyo gũkorwo ĩgĩkinyanĩria gĩthurano kĩrĩ na waragania thĩinĩ wa matũra matiganĩte tuĩka gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Na niĩ ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ ngĩkĩongerera, ngacokia mwaro kũrĩ we studio kuma gũkũ Riruta ndagũrĩtie mũhuro kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thengio muno Wainaina nĩ gũtũrehera uge wa aikari a kũu Riruta, na nĩ ngatho nĩ ũndũ ona wa mawoni mao megiĩ ũrĩa maronire ithurano icio nini cigĩtabanio. Tũgĩcokereria gũkũ studio tũrĩona Josephine, abithaa wa mĩbango kuma kũrĩa gĩkundi kĩa ELOG. Josephine, nĩ ũgũthiaga na mbere na gũtũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa muonire hĩndĩ ĩrĩa mwathire kana hĩndĩ ĩrĩa mũkoretwo mũkĩrora ithurano, na nĩ waririe ũhoro wĩgiĩ mũikia wa kura gũkorwo akĩheo mahaki, ugire ũhoro wa mbeca, ũhoro wa mĩtu, no hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mareyumĩririe marĩa marakorwo makĩhaka mũtaratara ũyũ wa ithurano gĩko? Maũndũ mamwe tũronire nĩ rĩrĩ, unauthorized people in, in polling station. Gũthiaga na mbere atĩrĩrĩ, if you want to be an observer, no nginya ũkorwo accredited by IEBC, ũthiĩ rĩtwa rĩaku rĩheanwo na kũu na ũheo badge ya accreditation, na badge ĩyo rĩ ĩkorwo na namba. Ona mũndũ, ona presiding officer angĩhũra kũu IEBC rĩ, orie kana na mũndũ ũyũ namba ĩno rĩ nĩ inyuĩ mũheanĩte rĩ, rĩtwa rĩu rĩna kũu. But these elections tuonire atĩrĩrĩ, kũrĩ na andũ unauthorized, mũndũ ndarĩ na accreditation, ndarĩ na badge ĩyo ya IEBC, nĩ polling station thĩiniĩ, na nĩ athiĩ nginya ku advise ma acio nginya ma clerks nginya presiding officers, ha mũtireka wega, ha mũtireka ũũ, ũkarigwo maingĩrire kũu atĩa? That is illegal. Arabu rĩ, acio unauthorized rĩ maingĩrĩte kũu atĩa? No mahete nginya no nĩ nginya intimidation ĩyo, nginya presiding officer ũcio wa hau polling station angĩtĩkĩra mũndũ aingĩre hau na ndarĩ na badge, nĩ kuonania nake nĩ ta aramwĩtigĩra, nĩ ta nĩ mũndũ, maybe nĩ mũndũ senior in the government, tondũ mũndũ athiĩ polling station atarĩ accredited rĩ, ti mũndũ tani, ti mũndũ kawaida, nĩ mũndũ senior. Koguo nĩ tuge atĩrĩrĩ, andũ maigue maka follow the rule. Onakorwo wĩ a senior person in government, please follow the procedure. Thiĩ IEBC ũheo accreditation, wĩtwo agent, wĩtwo ũrĩa ũgwĩtwo, wĩtwo media, but respect polling station na ũthiĩ kũu, do the right thing. Those are some of the observation tũronire. Ĩngĩ rĩ, nĩ tũronire nĩ kũu kũrarĩ Kariobangi North, kũrarĩ violence within the polling station. Violence kwa pen polling station rĩ ti kaũndũ kega. Nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũgũthiaga gũikia kura rĩ, nĩaumire gwake mũciĩ na nĩaigua harĩa ndathiĩ kũhũra kura rĩ, polling station ndĩrathiĩ hena gathĩna rĩ, nĩegũthiĩ kweri? Aca, nĩ gũcoka mũciĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrenda gũthiĩ kũhũrwo nĩ ũndũ wa gũikia kura. Koguo ĩyo ĩgatũma ona voter apathy, ona mũndũ ũkwenda gũthiĩ kũhũra kura acoke mũciĩ. So violence yagĩrĩirwo ĩgakondonwo, na political parties onao rĩ mamenye ũrĩa mangĩ protect, mangĩ educate andũ ao nĩgetha matige kũrehe violence within a polling station, tondũ it means nĩ kũndita andũ aingĩ gũthiĩ kũhũra kura. Ĩyo ĩngĩ nĩ tugĩte secrecy of the ballot, hatirĩ bata gũcokera. Harĩa nĩ harĩa andũ mathiaga mageta matiũĩ kwaria, matiũĩ gwĩka atĩ, rĩu makauga loudly, ndĩrenda kũvotera so and so, nĩgetha amenyekane onakorwo nĩaheirwo mbeca rĩ, nĩavote ũrĩa kwagĩrĩire. Arabu kĩndũ kĩngĩ tũnoticire nĩ rĩrĩ, kwĩna andũ mareita super agents, na ũrĩa gũthia na ndigwĩciria atĩ super agent atĩ nĩ mũndũ, agent nĩ agent. Ndigwĩciria IEBC nĩ ma-accreditaga badge ĩkandĩkwo ya super agent. Koguo acio super agent ũgakora nĩ mũndũ nĩ agent, yes, no araruta ena ena badge ya kuonania nĩ nĩ agent, no rĩu agetwo rĩu nĩwe mũnene wa ma agent mothe, rĩu agatũra ku orũraga akĩheanaga instructions, agĩkocoaga kũrĩa kũrathiĩ, tũgũkocoa, yani enda kuonia ka superiority ka mũthemba. That is not allowed. Agent nĩ agent, agĩrĩirwo kũ follow procedure, code of conduct nĩ macainĩte, makamenya what is expected of them. Na mũndũ ta ũcio hĩndĩ ĩrĩa arakĩhana tarĩ we wĩ igũrũ wa andũ arĩa angĩ othe, arahutia na njĩra ĩhana atĩa ũhoro wĩgiĩ ithurano? Ti to kũ intimidate andũ ũguo. Ici ithurano cikoragwo ciĩ very tricky, tondũ ithurano nĩ mũndũ kawaida ũthiaga kũvote. Mũndũ kawaida ti mũndũ, nĩ mũndũ ũretigĩra borithi, nĩ mũndũ wĩtigĩte thirikari, nĩakuona makari manene etigĩre. Koguo it should be a conducive environment where everybody feels secure kũingĩra a vote na inũke. No akorwo kwĩna andũ maronania kũu nĩo aigi rĩ, nĩ kũ intimidate voters. Twĩ hamwe. Arabu kĩndũ kĩngĩ tuonire rĩ, nĩ public disorder and disturbance. Ũkona kwĩ anake angĩ marathiĩ kũvote manyuĩte. No acio nĩ makindilagwo nao, mararutagwo nja wa polling station, ũkerwo amba ithuĩ ikare hau, ũsober up, ũcoke. But it's not right. Mũndũ agũthiĩ polling station e very sober, ti gũthiĩ cause disturbance. Those are some of the things we observed. Arabu rĩ, you see, observers, we are very neutral. We are not affiliated to any political party. Tu ngari ya observers nĩ yagĩthiĩ handũ, anake nĩ marũgamia, marecia nĩ politician. Mũkerwo aca, mũtikwĩtũka, ambe mũite kanyamũ kanini. Na nĩ marenda rĩu ũkona nginya observers nĩ maharacwo nĩ public. Rĩu ũkarigwo Na atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa rĩu mwekora handũ ta hau, gũthiaga atĩa? Ici safety ya observer nĩ namba ĩmwe. Ũkahũra U-turn, ũka negotiate, ũkahũra U-turn, ũgacoka. Ndũkwenda kwĩkĩra situation harĩa ũgũkorwo injured. Nĩwanyita? Ana gatirĩ na borithi, ũka negotiate, ũkamera aca, ithuĩ tu observers, we are neutral, tũtirĩ na mbeca, tũtirĩ politician. Ana ona hau no ũrĩkĩrie kũrĩa ũgũthiaga. Wona security yaku na andũ aku ndĩrĩ handũ hega, ũkahũra U-turn, ũgacoka. So some of the things twetire ku observe. Na kũringana na nawe, akenya na mũno mũno ta rĩngĩ mũikia wa kura, nĩ makoragwo maiyũkĩtie position ĩyo ya observers thĩinĩ? Nĩ makoragwo makĩmenya bata wa observer nĩ kĩthĩ harĩa gĩthurano-inĩ? Yes, makoragwo makĩmenya. Rĩu rĩ, maybe I can just give a brief career about ELOG. ELOG yanjia ku observe election, we've been in existence for the last 15 years. Ona nĩ haya my colleague aki-upload ELOG wĩra wao, andũ nĩ moĩ ELOG. They are non-partisan na tu observaga election independently. Arabu nona ta ELOG rĩu tugaga ita citizen platform, meaning ELOG nĩ ya citizens, nĩ ya Kenyans, na tukona network cia observers all over the country, no ta Turkana kũu gwĩ kũraihu ũguo. Hĩndĩ ya elections, ELOG nĩ korwo na observers even in those remote areas in northeastern. Nĩ korwo na observers because we work with churches, with CBOs, tuka recruit, tuka train na tuka deploy. Arabu arabu rĩ, nĩ tũhũthagĩra system tarĩu observers nĩ arĩa observers rĩ matũtũmagĩra information, matũtũmagĩra text. So observers yothe rĩ, nĩ makorwo matrainĩtwo what to look for in a standard checklist, standard training, nĩgetha twakona uniform information. Thengio, thengio Josephine. No tũgũcokereria ũthiĩ na mbere na gũtwĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ ũrĩa tũngĩagĩrithia mũtaratara wa gĩthurano, no kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũthiĩ nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, tũnyitanĩre na Charles Gĩkunga wa Kariũki, nĩgetha tũigue nake mũikari wa Kiambu areyoneire maũndũ marĩkũ hĩndĩ ĩno ya ithurano nini. Nĩ ngatho nyingĩ. Na kũringana na ndereti ĩrĩa mwĩnayo, nĩma nĩ ĩracangĩra maũndũ maingĩ mũno marĩa marehanĩkire thutha wa ithurano icio nini, na arĩa maramũrĩkirwo mũno nĩ andũ anini arĩa matanakorwo makiuga nĩ marathiĩ gũikia kura ithurano icio kana ceceni-inĩ icio nini na icigo-inĩ icio irarĩ na ithurano icio. Na koguo tũgacarania na ũmwe wa atongoria mbeũ njĩthĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũteti hihi wa gũcenjia kũringana na maumĩrĩra marĩa maraumire thutha wa ithurano nini icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ? Marĩtwa nĩ Kĩmani wa Wacira. Teti nĩ hĩndĩ ũkwambĩrĩria kũnyita thing'a, tondũ ciama cia ũteti nĩ cirethimire icoka thutha wa ithurano iria cirarĩ kuo nini, na cirona ũguo cihana hinya-inĩ wao. Mbeũ njĩthĩ nao nĩ mararorire makona ũguo ũteti ũrahanire, na nĩ marauga rĩu makwambĩrĩria kũingĩra ciama, tondũ independent candidate arĩa marĩ kuo matinahota kũgĩa kura nyingĩ ũguo meciragia. Na nĩ twakiugĩte ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ twĩ partyless na twĩ youth, twĩ leaderless. No nĩ tũronire na nĩ tũramenya atĩ thutha wa by election ũtongoria umaga gwĩ ciama, na nĩ tũrauga ta mbeũ njĩthĩ nĩ tũkũingĩra ciama nĩgetha tũhote gũcenjia ũteti wa kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere. Uga ũteti ũgũcenjia atĩa na kũratuĩka wa mbere mũtinaumĩra gũthiĩ gũikia kura, na wa kerĩ ũngĩrora namba ya arĩa maraumĩra kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩ nyihĩte mũno na ĩrathiĩ na mbere ĩgĩkunderaga mũrĩ ta andũ ethĩ. O ta ũrĩa kũhanaga na ũteti-inĩ, mbeũ njĩthĩ maita maingĩ nĩ maremagwo gũthiĩ kuoya kura hĩndĩ ya mayahingũrwo, moyaga ndagĩka cia mũico. Mbeũ njĩthĩ aingĩ kũrĩa marĩ tikuo magakorwo hĩndĩ ĩyo ya gũikia kura, koguo twetereire magĩthiĩ kũhinga kũrĩa ũikia wa kura nĩgetha tũkorwo tũgaikia register igĩthiĩ kũhingwo hĩndĩ ĩyo nĩguo tũgatenyera ndagĩka ya mũico, tondũ nĩkuo tũgakorwo tũkĩmenya kũrĩa tũgaikĩria kura, tondũ hatirĩ bata njoere kura yakwa Kiambu na hĩndĩ ĩyo ngakorwo wĩra ndũmĩtwo Maraba na no njagũranĩre Maraba. Koguo ihinda rĩa kinya nĩ tũkeyumĩria ithuothe arĩa tũtoete kura tuoe kura. Ona no tũgĩkaga ũguo no tũrathiĩ na mbere na gũtwara kits ici mathukuru-inĩ maitũ na kũrĩa kũngĩ nĩgetha mbeũ njĩthĩ mathiĩ na mbere kuoya kura, arĩa moĩ kũrĩa magakorwo hĩndĩ ya gũikia kura ĩgĩkinya. Na thirikari nĩ ĩronekire ĩrĩ na ũhotani thutha wa kũhũthĩra icoka ciayo, hinya wayo, mbeca ciayo na gũtigĩrĩra nĩ maiyũkia ũhotani icigo-inĩ ngũrani. Hihi mũtirona tarĩ ũguo gũgathiĩ na mbere hĩndĩ ya ithurano nene gũkũ bũrũri-inĩ? Aca, mwaka wa 2027 ũteti ũgakorwo wĩ tofauti tondũ ũgakorwo ithurano cia kũndũ guothe. Thirikari nĩ yendaga kuonania ĩna hinya na uge nĩ marahũthĩrire hinya mũkĩrĩku na mbeca nyingĩ, no gĩthurano kĩa 2027 kĩrĩa kĩnene matingĩhota gwĩka ũguo. Koguo tũtinagũra guoya ũcio atĩ thirikari nĩ ĩrahũthĩrire icoka na kuonania ũthirikari mũingĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩgĩkinya ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ tũkeyumĩria na tuthiĩ tuge uge witũ-inĩ harĩa ndebe-inĩ. Thank you mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ, na ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Ndĩ Kiambu taũni, niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengio Gĩkunga na uge wa aikari a kaunti ya Kiambu. Hau noho tũgũkorwo tũkĩoerera na tũkwambia na we Clement nĩ wakĩigua mbeũ njĩthĩ marauga kũrarĩ na mbeca nyingĩ mũno ciraitirwo, nĩ kũratanywo nĩ gũgũkorwo na mbeca nyingĩ mũno cigũitwo tũgĩkinya 2027. Ũhoro ũyũ wĩgiĩ mbeca na nũ mũhuko wake ũgũkorwo wĩ mũimbu kũroneka tarĩ guo ũrĩtũmaga mũndũ aingĩre gĩturwa-inĩ. Hau woni waku nĩ ũrĩkũ? Hau niĩ ngĩrora siasa ici rĩ na kĩrore ũhoro wa ũhoro ũcio wa mũhuko rĩ, Akenya thaa ici ngwĩciria nĩ andũ ogĩ, na ũngĩenda kũmenya nĩ andũ ogĩ rora ũrĩa mararia mũno mũno, andũ arĩa tũreta youth acio gwakiuga metwo Gen Z, tondũ okorwo nĩ mbia cirakĩaria rĩ, andũ acio matingĩathire na streets-inĩ. Tondũ na rĩrĩa ndakĩigua ABCD ũkaigua maũndũ ABCD, but mũkenya thaa ici nĩ ohĩgĩte. Mũkenya thaa ici areciria ũhoro wa sera, na sera ici nĩcio cigũtũma mũndũ agĩke atĩa, kana wĩra wa mũndũ, wĩra ũrĩa mũndũ agũgĩka atĩa ekũruta, kana capability yake ya mũndũ kũruta wĩra. Ta rĩu gwe example gũcokia hau he mũtongoria, tondũ nĩwe mũnene witũ wa kĩama gitũ, nĩ atinda akiuga kĩra athene ya mũrata ũyũ wakwa akĩmera atĩ magethe cera cia kwĩra andũ instead of gũtinda ũkiuga ABCD ABCD ABCD. Ngeciria andũ thaa ici marenda kũigua mũndũ ũramera atĩ tũgwĩka ũna, maica maitũ mekũ improve na njĩra fulani, na ndikuona atĩ kahinda kau gagĩkinya atĩ mũ Gen Z ũgĩthiĩ kũmwĩra atĩ nĩgũkũhe mbia ũthiĩ ũhũrĩre kura. Anake acio they made it loud and clear, we want change. Nĩ marenda thirikari ambayo ĩkũma consider na number 1, number 2 nĩ marenda gũkorwo thĩinĩ wa thirikari ĩyo, number 3 nĩ marenda change, na ti change ĩno ya kwĩrwo, marenda real change. Koguo mũndũ gũka gũthaka hau ũguo atĩ kũmonia mbia kĩ kĩ kĩ, mbia nĩ cikuoyo na nĩ cikũrĩo, nĩ cikuoyo na cikũrĩo, no rĩu ndagĩka ya mũico ongorwo nĩ ũrenda gũconoka, thiĩ hau wonie andũ aya mbia. Megũcioya, gũtirĩ mũndũ ũngĩrega mbia nĩguo nĩ megũcioya nĩguo, but wathiaga gũtarĩrwo ballot ciaku ũkũmaka mũno. Koguo niĩ gĩthurano gĩkĩ kĩroka ndĩrona probability ya andũ gũkorwo makĩvote based on capability ya mũndũ ya gũtuĩka atĩ no amathondekere matũra, kana mũndũ ũrĩa mena ũma atĩ mũndũ ũyũ twamũthura nĩ egũtũteithia na nĩ egwĩka kĩ maũndũ tofauti. Na kũringana nawe wa Nyoike, na hihi onawe no tũhithũrĩrie ũrahũthĩrire ta cigana ũguo ũhoro wĩgiĩ mbeca, na kũratuĩka atĩ nĩ cigũkorwo cigĩitangwo mũno, na rĩu ona nĩ tũraiguaga nginya atongoria amwe, inyuĩ mbeca cioka mũkarĩa, no nĩ mũramenya ũrĩa mũreka ũhoro wĩgiĩ mbeca na ithurano. Kamwĩra njugĩte iria ndĩrahũthĩrire ĩ, tondũ no ndĩrahũthagĩra ngari maguta ĩ. Niĩ nĩ ndĩrendirie cera na ndĩrera andũ wĩra ũrĩa ngũmarutĩra, na ndĩramera ndirĩ perfect, harĩa ngũremwo nĩ ngũka ndĩmere, na ndĩrĩkoragwo nao ground ngĩmathikĩrĩria ũrĩa maranjĩra na harĩa hatarathiĩ wega. No nyambe njuge kaũndũ my friend auga haha. Ũguo mũnene waraugaga ithuĩ tũtirĩ na cera. Hiti ĩngĩũka gwaku yanjie kũrĩa ngũkũ, wĩra ũrĩa mũnene wĩ naguo ti kũrehera ngũkũ ĩyo mbembe kana nyeni kĩ ĩrĩe, nĩ wambe wehutie hiti. Nĩwanyita? Rĩu tũgĩthiĩ na mbere ĩ, andũ aya nĩ maraitire mbeca nyingĩ mũno, andũ a thirikari. Ĩĩ. Mareĩtaga team Kichele, na korwo mbeca icio no irute wĩra, no mbeca nĩ irutaga wĩra ĩ, ona mangĩrarĩ namba 2 kana 3, tondũ ĩmwe matingĩrahotire gũkorwo me namba 1. Ĩĩ, no gũkorwo me namba 4 ĩ, nĩ kũmonia akenya nĩ mohĩgĩte mũno. Ĩĩ, nĩ moke mendie cera, matige kũgũra andũ. Kaba mbeca icio mangĩrahũthĩrire kuonia akenya, ta ũrĩa he mũndũ waria hau auga ũhoro wa thukuru, gũtirĩ mbeca cia thukuru, mangĩratuonia projects iria rĩu mareka, mbeca fulani nĩ maneana ũhoro-inĩ wa thukuru. Ta rĩu nĩ tũrerwo ciana cigĩthiĩ thukuru next year, ona primary school twaga kwĩmenyerera nĩ tũkwanjia kũrĩha. No twarora mbeca iria citangĩtwo harĩ by election-inĩ ici nĩ mbeca nyingĩ mũno. Nĩ tũrona mandagĩtarĩ makĩgoma kĩ, koguo akenya rĩrĩa marona ũndũ ta ũcio magakorwo mena ruo. Ona mĩena ĩyo kũratuĩka UDA nĩ ĩrahotire ĩ, arĩonaga question mark ũkarigwo ai ai aha aca. Twamenyithie nginya mwena ũrĩa ũngĩ Josephine nĩ akugĩte ũhoro wĩgiĩ nginya kũhakanwo kwa maabitha IEBC, kũhakanwo kũrĩ kina RO, returning officers na maũndũ ta macio mothe, na kũragĩtuĩkaga nginyagia ona gwĩ kũndũ kũragĩkagwo mĩcemanio ya ũtukũ. Ũndũ ũyũ, idea ĩno ya kũhũthĩra mbeca thĩinĩ wa ithurano ĩhana atĩa? Gwĩ kũndũ ndĩraigua ndirĩ na ũma kũrahũthagĩrwo mamirioni ma mbeca per day. Tareke njuge hau, tondũ ndaigua gweta Kariobangi hau aria mana nĩ mandete kĩ observers nĩ marutaga wĩra wao. Kũrarĩ na andũ maraingĩra polling station nĩ ta kwao mũciĩ, na ndarĩ na baji, ndarĩ na kĩ, na gũtirĩ mũndũ ũramũria kĩũria. The eve ya mũthenya ũcio wa election, he mũkawa wakomirie andũ aingĩ mũno, andũ maneagwo mbeca kũu na irio, mĩtu, mboco. Ona thaa ici nĩ kũratuĩka harĩ ona rori 2 cia mboco na mĩcere iria ciatigarire. O andũ marĩte makahũna. Ĩ, andũ magakua na makonia, na rĩu ciarĩ cineanwo mũthenya ũcio, no tondũ nĩ marĩ na guoya hanini, rĩu mahũthĩrire mwena wa Thika Road na mĩcemanio ĩngĩ yekagwo Kangundo Road na kũrĩa Molem ya kũneana irio, nĩguo rĩu andũ magĩũkĩre mavote on their favor. Maũndũ mau nĩ mekĩkire mũno, na raia harĩa yarũgamagia ngari cia observer, tondũ andũ aya mareĩta ma super agents ĩ, angĩ ona matarĩ ma super agent arĩa maingĩraga kũrĩa marenda ĩ, marĩ na ngari ciao, na nĩ hakinyire handũ Kariobangi nginya thitima ikiũra. Rĩu voters marĩ na guoya wa monaga mũndũ ũraingĩra kũu nĩ ta ũyũ oka kũiya kura, na nĩkĩo rĩu marehaga thĩna. Ĩĩ, tondũ ũndũ ũcio warĩ kuo mũno mũno mũno, na ũgakora ona hena mũndũ ũraneo escort ya thigari. Arehwo nĩ mũthigari ũguo aingĩrĩte. Ĩni rĩu tũkarigwo. Ũhoro wĩgiĩ Clement, voter bribery, especially ona thigari nĩ tuonaga rĩmwe nĩ gũkoragwo na cases icio, ũrakĩigua kũratuĩka maabitha a borithi nĩ marahũthĩrirwo DO arũgamĩrĩri a borithi. Voter bribery ĩgathira atĩa Kenya? Well, voter bribery ĩngĩthira nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Basically two things, eh? Ũguo tũkuga ũhoro wa kĩrĩa, ũhoro wa sensitization. Andũ monio atĩ igana rĩu ũraheo kana 500 ũraheo kana kamũtu kau ũraheo, ũgũcihũthĩra na mũthenya ũmwe. No rĩu maica maku mũndũ ũcio wa kũnengera mbia icio, ũmenye mũndũ ũcio aingĩra hau no makarĩcokia mbia icio. Koguo ĩramaanisha gũtirĩ wĩra ũgũthiĩ na mbere, ũgũthiĩ na mbere. Koguo we ũkũrĩa mbia icio mũthenya ũmwe, no ũgakora maica maku mothe nĩ meka atĩa, ũgĩtwarana na thĩna mĩaka ĩyo. Okorwo nĩ bara icio atĩ ũrathiĩ gũtwara iria kana ũrathiĩ kũruta wĩra kana gwĩka ABCD ABCD, project icio citigũka tondũ nĩ ũndũ wa kĩ, mũndũ ũrĩa aingĩrire gĩtĩ-inĩ kĩu aingĩrire nĩ ũndũ wa mbia cia, tondũ nĩguo andũ makĩĩraga niĩ haha gĩtĩ nĩ kũgũra ndagũrire. Rĩu mũndũ ũcio ona hakiri-inĩ ciake nĩ ekũ-justify akiuga atĩrĩrĩ, reke niĩ ngĩcokie mbia cia mbia ciakwa tondũ nĩ kũmũgũra mũgũri. It's fair, logically speaking. Ndakũhe mbia, koguo na niĩ rĩu rĩ, githĩ contract ndĩathira, niĩ reke njĩke atĩa? Ngacokie mahe. Ngacokie, and it's common sense. Aya, thank you. Twĩna Clement oro ũndũ ũmwe na Wanyoike mwena ũyũ wa studio, no ndĩrenda twambe tũikĩrie o hanini, nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria na ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya uge waku, na nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũratwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citũ citiganĩte. Njĩtĩkĩria twambe tũguthũke kũrĩa thoko-inĩ. Tupange ushinde na Viu sasa. Tupange ushinde. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na Viusasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to Viusasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema view, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to Viusasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na Viusasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na Viusasa. Mamilioni. Maria tũkũharĩrĩirie inoro mĩaraho. President William Ruto kũgathĩrĩria macibũ na nini ao kumana na wĩrutĩri wao ikĩro-inĩ cia kũgacĩrithia ũgitĩri. Kanitha wa PCA gũkũmithia ngahĩha cia kĩũteti iria iratambĩrio etĩkia. Na aikari a Irebu Ngenda gũtanya kũgunĩka na maĩ kuona tabarĩra ya maĩ ya Irebu ĩrorete kũinĩkĩrĩra. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele. Kenya twende mbele. NCBA, go for it. This festive season, discover a city that never stops shining. Dubai, where every skyline tells a story and every evening feels alive with possibility. Because the true sparkle of the season isn't the city lights, it's the joy of discovering them together. From just $1,740 per person sharing, enjoy 5 unforgettable nights, rooftop dinners, desert safaris, shopping adventures, and memories that linger long after the journey ends. This December, celebrate connection, gratitude, and joy. View Travel, moments that matter, memories that last. Muriaga Njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Carers Kenya. Ĩ nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Top Care Ardhi twahudumia wateja wetu kwa ubora. Eneo la Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now ama SMS Wigo to 20425 ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra cabici ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Wa kerĩ tarĩki 2 wa Dithemba mwaka ũyũ, ndũkanage kũnyitanĩra na Beth Kimani kuma Overstone Properties akĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria, akĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Nĩ twacokereria mwĩroreri, twacokereria na itĩna rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya uge waku nĩke wakamwĩra tũcokereirie studio twambe tũthiĩ nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua gũkũ tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro Simon Ngure tũigue uge wa mũikari wa Nyandarua. Ngatho cia mwanya ũmũthĩ twĩ itũũra-inĩ rĩa Ndemi Kĩbĩbĩri na tũgĩkorwo tũkĩigua mawoni ma amwe aikari a gũkũ megemainie na hihi nĩkĩ tũrathomire na ithurano iria nini ciĩrĩga gũtabanio kiumia kĩhĩtũku. Karibu sana Inoro TV, hihi rĩtwa rĩaku na maũndũ nĩ maingĩ marahanĩkire, hihi mũrathomire takĩ? We nĩ nyendete, nĩ nyonaga nĩ wendete maũndũ ma ũteti mũno. Thank you. Njĩtagwo wa mũgũnda wa Werũ na Njoki, na niĩ ndĩ mũciarĩrwo na mũikari wa Nyandarua itũra rĩa Orukalau. Na ithurano iria irahanĩkire kũrĩa, ithurano iria irahanĩkire nini cia bũrũri ũyũ wa Kenya, twĩna ũndũ mũnene mũno tũrerutire nacio. Wa mbere nĩ tũronire ũteti andũ a Kenya nĩ ogĩ, tondũ mũndũ no nginya ũkĩhoya kura ũkahoya kura na issues, ũgatiga kũhoya na ndeto cia andũ kana njambanio. Wa kerĩ nĩ tũronire andũ a Kenya atĩ nĩ makũhota gwĩthura mũtongoria matagũtindĩkĩrĩrio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ, tondũ ũteti wa thikũ ici ti wa kwĩhũra gĩthũri. Hihi harĩ maũndũ megemainie na ũgitĩri, andũ aingĩ nĩ maraugaga maabithaa a borithi nĩ marahũthĩrwo ũru, hihi ũronire atĩa? Thank you. Wa mbere maabithaa a borithi no nginya mangĩrokire mekuo, tondũ andũ nĩ mambĩte kwĩgũthanĩra ithũri, makauga angĩ nĩ magacaria nake akũrũgamia ithurano na angĩ makakombora nguni. Koguo no nginya maabithaa a borithi mangĩrokire nĩgetha magitĩre mĩoyo ya andũ na indo cia andũ. Nĩ ngatho mũthuri ũngĩ, hihi kuhĩrĩria nawe ũgĩtũhe uge waku, nĩ kaũndũ karĩkũ hihi ũronire tũngĩthoma kana akenya marathomire kana marerutire nako hĩndĩ ya gĩthurano kĩu, ithurano ici cirahĩtũkire? Nĩgũkũnyitĩra. Gĩthomo kĩnene nĩ atĩ andũ nĩ mararĩkirie kũmenya atĩ kura itikoragwo mũhuko-inĩ wa mũndũ. Andũ nĩ gũthaithwo mathaithagwo mathure mũndũ. Wa kerĩ nĩ atĩ ũteti wa gũthiĩ andũ makĩhũragĩra arĩa angĩ gĩthũri nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda, na atĩ ona kura igĩthiaga ũguo irathire, andũ acio maretaga United Opposition ona aya angĩ a thirikari, gũtirĩ mũndũ ũtathomete ũrĩa abatiĩ gũikarania na andũ. Na wa gatatũ nĩ atĩ gĩthurano kĩu ũrĩa kĩrekirwo na njĩra ya waragania, na arĩa ene kuo arĩa maikaraga kuo nĩ maronanirie atĩ ũhoti kũ impose-rwo mangĩ impose-rwo mũndũ ũrĩa megũthura, makĩria mũno nĩ mũndũ ũrĩa mendeire na ngoro yake, na mũno makĩria angĩkorwo nĩ ekũmũrutĩra wĩra. Ũguo andũ marenda mũndũ ũngĩruta wĩra, ti mũndũ wa ũteti na ti mũndũ wa kĩama. Nĩ ngatho. Ũcio nĩguo ũkĩrĩ uge wa aikari a gũkũ itũra-inĩ rĩa Ndemi Kĩbĩbĩri, na hihi nĩ ndereti tũgũthiĩ na mbere gũgĩthikĩrĩria kuona nĩ maũndũ maingĩ andũ marakorirwo hihi makĩrutana, no tũgũkĩigua woni wa matũra marĩa mangĩ. Gwa kahinda gaka ngũcokeria mwaro studio kuma gũkũ kaũntĩ ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio mũno Simon Ngure kuma kũu mwena wa Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua. Reke rĩu tũcokererie gũkũ studio. Josephine, thutha wa maũndũ macio mothe gũkorwo mũkĩrora na kwandĩka riboti ciĩgiĩ maũndũ marĩa mareyumĩria hĩndĩ ya gĩthurano, mendekithia manyu nĩ marĩkũ gũthiĩ na mbere nĩgetha tũkĩthiĩ ithurano iria twerekeire gũtikanakorwo na maũndũ megwĩcokera ta marĩa mũkoretwo mũkĩona? Rĩu ma recommendations iria ILOG mokĩte nacio nĩ rĩrĩ, ona on violence ĩno ĩrarĩ ho rĩ, andũ acio othe arĩa othe mahutithĩtio nĩ violence ũcio, violence ĩyo rĩ, nĩ magĩrĩirwo mathiĩ mandĩkithie borithi nĩgetha borithi ciĩke investigation. Borithi ciĩke investigation cio mone biũ biũ he mũndũ andũ acio aganu rĩ, acio marekaga ũguo manyitwo rĩ, come next election andũ mahotaga gwĩtigĩra hanini na matige gwĩka atĩ violence, matige ku encourage violence. Ona political parties rĩ, tondũ nĩo masponsoraga candidates aya rĩ, magĩrĩirwo makadhere to their code of conduct, ma take responsibility, ma discipline andũ acio tuge acio politicians acio a kĩrĩa kĩu kĩao. Mangĩdisciplinirwo na ũcio na agent rĩ, it means nĩ mahota kũ comply. What we need is discipline. Na political parties, I believe, mangĩdiscipline andũ ao rĩ, at least no tige kuona maũndũ maya maroneka ma violence. Ĩno ya voter education rĩ, I think it's important. IEBC nĩ yagĩrĩirwo ntuge ona 2 weeks, a day, a week, onakorwo nĩ ma posters magwĩkĩra kũu makũbundithia andũ what time is the polling station opening, kuua document ĩno na ĩno, akorwo wĩ mũndũ assisted ũka na mũndũ waku gũkuonia, akorwo nĩ ĩno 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 ĩrekwo ĩno mara abuse secrecy of the ballot, maka emphasize ũka na mũndũ waku, onako wagĩrĩirwo kuonio procedure nĩ presiding officer na agent hau ũguo magakuonia. Ndwagĩrĩirwo kũ shout, ndwagĩrĩirwo kũhũra mbica. For education nĩ kĩndũ kĩega mũno tondũ ũkorwo ũkuona andũ aya othe kwatuĩka kwĩ andũ maracokithirio mũciĩ this time round, acio macokithirio kũu kũrĩ na tũmathomo tũraheanĩtwo rĩ, nĩ mangĩanyitwo nĩ information ĩyo. Na ĩno issue ya super agent rĩ, to be honest, most of these people are politicians, ti andũ kawaida marakorwo me super agent. So IEBC magĩrĩirwo makorwo strict makeana accreditation icio rĩ, maka insist observer nĩ observer, agent nĩ agent, gũtirĩ mũndũ superior gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Arabu magakorwo me strict na andũ ao, makauga anybody who is not accredited ndĩgũkũingĩra polling station. That way nĩ andũ hau nĩ ma confidence ya voters nĩ gũthiĩ thĩ tondũ nĩ marona ai gũkũ andũ mathiĩ maingĩrĩte atĩa, nĩ rigging kũrekwo kana nĩkĩ kũrekwo. So IEBC, for them magĩe confidence ya citizens, magĩe to put some things right. It's not easy, but they can do it. Na rĩu ta IEBC rĩ, once in a while ũguo mauga public participation, magoka makaria ũhoro wa IEBC, this is what we are doing, tureka voter registration, tukinyĩte aha, nĩ tũgũthiĩ macinani. Rĩu andũ aingĩ mecia nĩ yathirire, ndĩrĩ yathira tondũ gũtirĩ na information ĩyo ĩraflow. So IEBC magĩrĩirwo makorwo me vocal, maumĩre na marĩrie andũ kũringana na ũrĩa wĩra ũrĩa mararuta tondũ andũ aingĩ matiũĩ. Josephine, ciugo ciaku cia mũico na makĩria kũrĩ stakeholders arĩa makoragwo kuo hĩndĩ ya gĩthurano? Nĩ kwĩra let them strict. Bũrũri ũyũ nĩ witũ tũrĩ othe. Let them follow the law and order. Akorwo mũndũ nĩahĩtia, law and order should take place. Nĩ thank you. Thank you mũno. Ũcio nĩ Josephine Njũgũna, na ũyũ nĩ abithaa wa mĩbango kuma kũrĩa gwa gĩkundi gĩa kũrora maũndũ megiĩ ithurano kĩa ILOG, agĩtũtarĩria marĩa marakorirwo makĩyumĩria na mendekithia mao nĩgetha gũtigĩrĩra ithurano nĩ ciakorwo cikĩrũgamĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kwa ihinda rĩrĩ, reke ngũtware mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Gĩcimo Joseph. Nĩ ngatho, Gathoni, nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega mwena ũcio mũkĩrĩ na Josephine, na ithuĩ mwena ũyũ ũngĩ tũtikĩrĩ na ndagĩka nyingĩ. Ndĩ na Clement kuma Kahawa West, oro ũndũ ũmwe na Wanyoike kuma kũrĩa mwena wa Kariobangi. Tũgĩkĩrĩkĩrĩria ciugo ciaku cia mũthia, na rĩngĩ ũkĩarĩria aikari aku a Kariobangi, rĩu korwo tũrĩ lawyers ingĩakwĩra welcome to the bar, no rĩu nĩ ũkũnyitwo ũgeni nĩ Clement. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩngĩ na ciugo ciaku cia mũico, tũgĩthiĩ ithurano cia 27, mĩaka yatigara 2, ona rĩngĩ nĩ ũmwe, andũ aku mara expect kĩ kahinda kau? Niĩ kwanza ndĩrenda kwĩra andũ akwa Kariobangi thengiũ mũno na nĩ kũnengera space ĩno ndĩ marutĩre wĩra ta MCA wao, na ndĩrenda ngorwo ndĩrĩ mũruti wĩra wao tondũ nĩ tonga ciakwa, na ndĩrenda kũmera ndikũma fail, nĩ ngũgeria ũrĩa ngũhota, na maririkane ndĩ mũndũ, ndirĩ perfect, no nĩ ngũkorwo ndĩ hau harĩa ndathiĩ nja wa kĩrĩa magatũteithania, tondũ ndĩrenda ũtongoria ũyũ ũkorwo ũrĩ witũ ithuothe, na nĩ ngũkorwo ndĩ harĩa, nĩ ngũkorwo mũtongoria ũra wĩ available kũrĩ andũ ake, nĩguo ngahota kũmathikĩrĩria na ngamenya mathĩna marĩa menamo. No nĩ ngũgeria mũno, ndikũmaconora, niĩ wĩra nĩ ngũruta na ndikũriganĩrwo nĩo. Wa kerĩ, nĩ ndĩrenda kuga gũcokeria ngatho kĩama gitũ kĩa DCP na mũnene witũ Rigathĩ wa Gachagua, na ndĩrenda kũmenyithia andũ DCP nĩguo Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũthamaki witũ wa Mount Kenya, no kĩama gitũ kĩa DCP nĩ kĩa, it's a national party. Ta rĩu ũngĩrora itĩ iria tũroire cia DCP, cirarĩ kĩmwe kĩa Narok, Kariobangi, na kũu kũngĩ kwa Baruya. Ĩyo nĩ message ya kuonania nĩ national party, ithuĩ tũtirĩ tribal, nĩ kĩama gĩa kabira ciothe. No nĩ wega ithuĩ andũ a Mount Kenya tũririkane mũthamaki witũ nĩ Rigathĩ wa Gachagua, na tũhote tũmũnyitĩrĩre na tũmũhe hinya, tondũ rĩrĩa twamũconorithia, nĩ ithuĩ tũreconorithia. Tũkorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe, twĩyende, na kwĩyenda ti gũkorwo wĩ mũkabira. He ũndũ ũmwe ingiuga, wahota gũkorwo wĩ mũgĩkũyũ no nĩ ũmenete gĩkũyũ, ũkenda kabira ĩngĩ, onawe ũrĩ o mũkabira, no ti kuga wendete kabira yanyu wĩ mũkabira, aca. Koguo no nginya twĩyende. Ĩĩ. Thengiũ mũno, Wanyoike, nĩ ũndũ wa kahinda gaku. Clement, thĩinĩ wa ndagĩka ciaku, tũkiuga ũhoro rĩngĩ, ona no ũkĩmũnyite ũgeni kũrĩa mbunge-inĩ yanyu na mĩaka 2, ndiũĩ nĩ ũtaro ũrĩkũ ũngĩmũhe ena thĩ wa mĩaka 2 tũngĩgakinya 2027, na rĩngĩ ciugo ciaku cia mũico tũgĩthiĩ na mbere, tũgĩetagĩrĩra ithurano ici. Wa mbere nĩ kwĩra andũ akwa a Kahawa West nĩ thengio nĩ ũndũ wa nĩ makĩheire kanya gaka ga kũmarutĩra wĩra, na reke njuge wĩra nĩ tũrutĩte na no tũrathiĩ na mbere gũkĩruta. Kũrĩa Kahawa West, for the first time mena social hall ĩrĩa ĩgũkorwo ĩna ngoroba 3 igũrũ, na ĩrathiĩ na mbere. Hena market ĩ hau ĩrakwo ĩna capacity nene. Andũ a kĩwanja thaa ici me hakuhĩ kũnyua maĩ, andũ a Kamaĩ Phase 1 maranyua maĩ. Maũndũ ma title tũreka atĩ, na ndĩrenda kũmera atĩ mathiĩ na mbere ũrĩa twarĩtie, marehe documents ciao kũrĩa obici-inĩ nĩgetha tũmanenge tũrĩkie ũhoro wa title, tũthiĩte maũndũ-inĩ mangĩ. Furniture ũcio nĩ tũragĩaka na maũndũ mangĩ we maroka mangĩ maingĩ. Koguo ndĩmere nĩ thengio, na nĩ tũkuona tũgĩthiĩ na mbere kũnyitana, na ndĩmere atĩ maũndũ maya mothe matingĩkorwo atĩ marahota kũrutĩka ũtarĩ na support ya gavana witũ ũrĩa agĩtagwo Gavana Johnson Sakaja. Nĩ mũndũ wĩrutĩire mũno Nairobi, na kawaida ithuĩ tũtiaragia mũno, twaragia na ciĩko, twaragia na ciĩko, atĩ ũgathiĩ ũkona kweri harĩa wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere. Koguo njĩre gavana witũ nĩ thengio, ona he handũ arateithirie mũno, kanitha ya Catholic Youth marakwamĩte marathiaga Mombatha kĩrĩa finals, na nĩ aragĩtũmire support yake. Na anake acio na airĩtu maragĩthiĩ Mombatha kũ showcase talent yao, na mbeũ njĩthĩ ĩyo ĩna talent nene mũno. Na nyende kwĩra andũ kĩjumla, rekei tuikare na thayũ, tuikare twĩ kabira ĩmwe, tũtige maũndũ maya ma gũtinda tũgĩgũcũĩrĩra. Ũguo ndakorwo ndauga, mũtikae gwĩtĩkĩra kũririkanio atĩ ndagĩka ya mũico we ũkorwo wĩ Mũgĩkũyũ, we ũkorwo wĩ Mũbaruya, we ũkorwo wĩ aca, tũtigei maũndũ macio, tondũ siasa ciathira tũrĩcoka jirani yaku o ũrĩa mwatũraga mũikaraga no mũgĩka atĩa, mũtũra mũikaranaga. Nĩtũikare ta kĩndũ kĩmwe, ta bamĩrĩ ĩmwe, na twendane. Na siasa ti atĩ nĩ ũthũ. Ta rĩu mũrata ũyũ wakwa nĩ wa DCP, nĩ tũkũmũ welcome kũrĩa bunge na tũkũruta wĩra hamwe, tondũ ona okorwo ndũramenya, Nairobi County nĩyo yarĩ ya mbere kwanjĩrĩria maũndũ maya ma broad based, tũtongoretio nĩ Governor Sakaja. Ta mũhe thiri ĩmwe, tondũ tigĩtie ena mwaka ũmwe na kĩndũ, thiri ĩmwe akĩingĩra bunge. O thiri, ndũkae kwaria maingĩ, ambe ũkire ũthome. Ambe ũkire ũthome. Ndũkae gũkorwo atĩ no nĩtũgũgũteithia weyoka. Ti kũndũ kũu, nĩ kũndũ kwega. Na generally kĩrĩa Azimio na UDA na kwĩna independents kadhaa na Wiper, na ithuĩ tũrutaga wĩra ta kĩndũ kĩ kĩmwe. Koguo wakĩingĩra wĩ DCP no ũkorwo wĩ part of. Ithuĩ tũtimenyaga atĩ we umĩte kwa, aca. We work under one common goal, of which nĩ gũteithia andũ aitũ akĩrĩa. Okay. Thank you mũno Clement kuma kũrĩa Kahawa West. Thank you mũno the newcomer Wanyoike kuma kũrĩa Kariobangi, na wagĩcoka mũkĩgeithanie mũno makĩria. Tũgũkinyia hau tabarĩra ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nginyagia we wĩtĩkĩrire kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ kumagia thaa 5, thaa ici ũguo nĩ thaa 7, na nginyagia mĩkawa ĩrĩa yothe mekĩraga Inoro. Nĩ tũkenaga tondũ ndũmĩrĩri icio nĩ tũciamũkagĩra. Tũgũkinyia hau nĩ ũndũ wa mohoro. Niĩ ngũkwendekithĩria kiumia kĩega. Njĩtagwo Gĩcimo Joseph Gathoni. Niĩ na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia, tuma hamwe na Josephine Njũgũna kuma kũrĩa kwa Ilog. Nĩ ngatho mwĩroreri nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ o nginyagia mũthenya ũngĩ. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ ya Inoro TV na ũgĩe na mĩaraho mĩega.